Ori horo wa mweli guthira hindi twambiriria. Ndina mugeni witu muthenya wa mothe kiri muthenya ni wa kindu gitagwo weekend recap Monday morning. Uni hindi gwake gwitu Monday morning. Wega kugukiire tene, how are you doing? Ni uthire kibarwa hari uthiaga kwe wandikitwo wira ni uthire, we mkulima ni uthire. Ni urikire mugunda. Indo cio ciothe ire rari mwire kinyita moko. Asanta wega. Na ri othe marutaga biashara becio kunyite moko. Akwira pa yao ndukaruta wira watu, lazima pesa zingie kwenye mfuko. Na wale mandikitwo wira tukahewera itogete tukaheitonga citogete tondu acio ni magitunyitagirira mwene ule ngetha ciana citu ikona gya kurumaruma atatu kama ibada tu biana. Welcome usio good. Hello jambo. Aya kisha kapote mudhira kwa ile na mademu. Niko na roho ya mademu. Kogo we mudogo wetu naitwa aje huyu jamaa wetu huku. Bitagithira abe horere roho hanini. Na oge ana mademu na migambo mero ni ndenda muthenya wa muthi. Hello jambo. We kweru atia? Kana te muthuri. Welcome muthi ndenda kwaria na mademu. Welcome nyitirira mwena ucio. Pita mundu kutoka mkonyai asha wezi mudingi unaka tuliwe migambo migemni sindio. Thank you. Hello inaona jambo wewe kunitohoragia lady nike ale ile kege asante sana. Hello inaona jambo yukeni bas tunasema kadi tatu kama ibada. Yes, hello inaona jambo. Welcome. Mwe tigi gwana na thimu na mwe. Ngo tukijana na bogwa aka. Atani wa fax. Tashikila naye siku ya leo na mgeni wako udhaja wa mudhajira. Jomo ya mundu mwethigirwo gutukalienda kushikilia vilivyo hadi tamati. Gesho kiralia jokera utoigirera bodo gwetu Tony wa fax. Tuko na siku ya leo. No edi. Nokai haha andu megwetwo team Thiririka. Kaiha kamode mwena mundu gitwa Karinde wa Ndeithi. Kamode na wa Karinde wa Ndeithi team Thiririka kuma thainya ningirite kahinda karaya muno ngakira mukinegena mukambika bara guku ngakira no ru niri ate nguo nyamu mutigane na Joy wa Macharia kabisa. Irimisho mwagaria kore harehe guko ati Joy ekete agasijui nini mucibi tubutigane naguo vio kaimana na ngona Kamode muthi gakinegenithia tutingikirwo poster-ini aganie ndigikirwo poster-ini niere Kamode wa Karinde wa Ndeithi ati tutingikirwo poster-ini igakona na Joy wa Macharia kuria burudani rikiritwo aini othe ngo Kamode we nduri ngo reboro mwetu Kamode nabia gututanga Kamode wikirwo poster-ini tutirekera upcoming twekera upcoming aria giothe tiga we kuiga kuna na Joy mweri 8 kuna burudani mwachane nayo kabisa minyaka nikenda andramenya ni chana nayo kana ina musie bitu wakari ndwathi na mbere uguo wothe rathi na mbere tutira gwitigira no kuhuhure sahu mwachane na sisi musie wako no wa Joy na Jobo twakana.
kwa thigi na gange sietha mondo atueke no etirie na fujo siake no siakwa nesitu nendigetoka kwe mwana na reana oyo ti wendo nguga ne mureano oyo ti wendo nguga ne mureano wangoma ongiete okuigana muhiki uyu muthenya mwendere kunywera ngwai muthenya mwendere gwika kiundu muthenya mwendere gwika kiundu witikie kuihuria neko ihuria winoka gwake ni mugwanje muriu akanjira ati moimana mabeste ingemenyate akana nimegongewa undorete okona na mathai kana mwana uria wikiragwo pampa kana mwana uria wikiragwo pampa mukambi ongiete okuigana muhiki uyu muthenya mwendere kunywera ngwai muthenya mwendere gwika kiundu muthenya mwendere gwika kiundu witikie ndangikwira baby twike kaundu undu angiuga no ni aramisi choma baby sato ndirenda kuria maisha ndarora wega hatire maisha waifu matirio hihi ne kwinge muona waifu matirio hihi ne kwinge muona mugera ongiete okuigana muhiki uyu muthenya mwendere kunywera ngwai muthenya mwendere gwika kiundu muthenya mwendere gwika kiundu witikie dongetora unjoketie na thutha ona maitu akuheago ritho ona ngeithi maitu ndangikugeithia tondu nioi uria unjikanagia wirigite kunuma mbere yake wirigite kunuma mbere yake akamaka ongiete okuigana muhiki uyu muthenya mwendere kunywera ngwai muthenya mwendere gwika kiundu muthenya mwendere gwika kiundu witikie kwaika Studio 56 mureithi wa kweru ejamatoma kwaeka tagwa Mike Mugera kwaeka thank you so much Mike Mugera muthenya mwende kujura ndukulu siku moja atakupigia badukulu wewe alafu takwambia ukweli na nitakwambia ukweli uliko roho yangu yote ile juga alegera lege ni toginya kugucirie ndukulu zi niko face live and direct turorane kwaeka agwere digira gijana wali ulika guilty wako wewe mwenyewe au sio good thank you so much Mike Mugera dongetora unjoketie na thutha bwana tukinyilia wegani thaa inyanya katukire kamirongo ina na mugwanja ukushagurite ni sesheni ya kwina mujino wa tugino tana karibu sana ni chagwo jobwanya vira na nigeto Tony wa Faxe. Tony wa Faxe, karibu sana. Thank you so much. Na huko mundu aragia bwekete yukuiga Tony Gordoni nego chomoka akiri nduguo. Yes, asante wega. Yeah, nire ndakira muno gukutwelera huko brother. Okay, ngeithierie muthikiriria tucoka tucoke nayo hadi tamati. muthikiriria wa Inoro FM hari uri amukira
ngatho citũ nĩ gũtũthikĩrĩria na twĩ gũkũ tukĩihoria na Njũmwanyathira kabisa. Yes. Thank you. Aya guku riu niwe no akiona uretagwo ni muini mweru Yeah. etagwo kwatha kwatha turamuruguririe guku muthenya wa last week. Kwari Thursday. Thursday riegi kana Wednesday, Thursday kana Wednesday. Okay. Tumuruguririe na trend muno nyimbo ciake iretio nĩ ndĩruonete nyimbo ciake muno irakenia mĩngero atiga ya andũ arahiũria kiuno. Yes. Ona getagwo Gordon the Voice. Mr. Gordon the Voice nĩyo tũrũgamĩrĩire mwena wa kĩndũ gĩtwo nenda-inĩ ciothe cia kinyanĩria. Nĩndamũthikĩrĩria Na nashukuru tena sana. Thank you. Oh yes, na nĩ tũgwĩkĩrĩte poster yaku kũrĩa nenda-inĩ na mbĩnjĩ ici mbingĩ mũndũ akĩnjĩra kũgeithia atĩ wakinya gũkũ no nginya ũrĩ mageithia ta mũndũ gwĩtwo Wili. Nĩndageithĩka mũno. Asante wega. Thank you so much. Twende nayo Kabisa. Etagwo Tony wa Fax live mwena wa Facebook page ya Inoro. Akina Recho Jenga amekugotea tena sana. Asante. Araoria kana wĩna mũndũ hihi. Eho. Tiatene mũndũ wa wĩra mutumia. Eho. Eho. Geithia mutumia. Mutumia ũcio nĩ ageithĩke. Mũthenya ũmwe ndĩrĩgwĩka kĩũndũ wĩtĩkie. Toni gĩtũkũgeithania mĩtambo-inĩ rĩ. Oire ndageithia andũ othe a gwitũ gĩcagi nginya mutumia wakwa mũndũ gĩtwo nyina wa Nyathira nĩ ndakũgeithia. Na niĩ nĩ ndamageithia othe. Nĩo maciarĩte aciari. Mageithĩke o harĩa marĩ. Thank you. Tondũ nĩ aingĩ nĩ taguo. Number 1. Mũndũ araugĩte atĩrĩrĩ agĩka introduction akĩgoria marĩtwa make njĩtagwo Njenga twarĩ handũ igongona-inĩ mũtumia ũmwe akĩmũria wĩna mũtumia akiuga ĩndĩ nake no nĩ njima njũke na kĩgongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ no rũcinĩ mambia gũcokania makĩũranagia nũ ũgũthiĩ nũ ũgũtigwo akĩmatiga othe. Okire atari uguo nĩ kuonania in short ndenda kũgĩa na atumia erĩ nĩ kuga aragera ngĩrĩrĩba-inĩ matitaragwo ciana nĩcio itarataragwo ona mũtumia nĩ gũkũ depend. Haya rĩnjũ nĩ ũkorwo ũkĩnyitĩrĩra mwena ũyũ niĩ wakwa no mũhũthũ mũno makĩria gũkorwo tũkĩrĩa mastori haha agĩthiĩ nĩ Jathman akĩrĩ kũrĩa mwena wa Ruby's Flyover. Nĩndageithĩka Jathman na mũndũ gwĩtwo Joseph Oiria. Joseph, thank you. Amekusalimia tena sana. Ageithĩka mũno. Ajaja moto gũgwetereire mũno nakĩria na gĩtĩo kĩnene mũno nicheze my song. Jathman aretia rwĩmbo rwake. Nĩ rũrĩkũ? Ndio na tiũĩ. Na njĩra na rwĩmbo rwerũ. Jathman nina. Nĩinĩte. Okay. Nĩinĩte na rwĩmbo rwake. Okay. Tuko tukĩrwetha. Thank you. It's very ironical. Mũndũ agĩtia rwĩmbo rwake. Tarĩu no. Tarĩu rĩ. Okay, tu kaingĩ na kaingĩ koraga macambiki rio mahũraga thimũ. Hello, Jamo. Njĩtagwo ng'ania thakĩra rwagania. Nĩma. Urakena na Jathman aruga njĩtagwo Jathman kana mwana Ruby's Flyover thakĩra rwĩmbo rwakwa. No kaba kwĩyũmia. Kaba gwĩtetera. Aya bas tarĩu niĩ korwo who's your favorite? Nu favorite waku mũini gũhutĩrio rwaku nĩgetha mũkorwo anyotuma. Favorite mũini nĩ Muraya Junior. Yes. Aya. Mũndũ korwo na favorite tarĩu niĩ nĩ ngoragwo na gender cierĩ Muraya Junior na Muraya Junior na ona Joy nĩ nyendete nyĩmbo ciake. Joy wa Macharia. Oh. Yeah. Joy wa Macharia. Tutie rũkũra Joy. Joy wa Macharia. Nuku ya jaba. Aya basi ruga nyimbo cia Joy no nginya ndũngĩthaka rwĩmbo rwa Joy ro ũguo he ndũtangĩthaka nyimbo ciao atĩ umĩte na kũu ũkĩthakĩte no nginya ũgathikĩrĩria handũ njĩrĩga yes rwĩmbo rũu rwathakirwo kuma kĩambĩrĩria nginya mũico ngĩigua rũrahutia ruothe ndugu ya jamba kaĩ dead beats kaĩ dead beat kiprani mũndũ ũcio nĩ aitirie mũno tondũ arũthakire yes na kiuga andũ arenda tũthikĩrĩrie nĩ ngũkwĩra rwakinya basi ũnjĩre ndĩ ha thank you tũrũrupĩre ho tũrũrupu ndugu ya jamba
Twakana. Yes. Joy Wama Sharia Newangenia onjerete ate neo maririkanaga ciana ngwera tikĩronda kana cigo cia managu Othire ate ndũngĩkora we mũnini gwĩtonda ndiũkĩana nogo ya njamba ũthamanagie na mĩri Ndiarendeke karagita te hunyokere gĩcagi mũcirerie waku angĩanga yake ũgarũrania Ngai akĩnyenda kũnyenda rora ciana no irakũra karorore itenderete nĩ kũigua wega nĩ nyina Ndũkĩrĩ njamba gũkomanĩta kũrogota wĩthikĩrĩrie wega ũgĩtuũka matangari Akĩũgeithie ciana ciaku ũmenye kũrĩa ithomagĩra ũrĩa wagũtarĩte harĩa ũkũmĩa nĩguo ũthe Ngerendwĩke karagita te hunyũkĩre gĩcagi mũcirerie waku angĩanga yake ũgarũrania Akĩnyenda kũnyenda rora ciana no irakũra karorore itenderete nĩ kũigua wega nĩ nyina Andro Mohea Mheshimiwa Theka Wandwĩkĩire mũrigo kĩndemania ta mũramba gĩterera ndĩkie kothi nĩguo ũthũkĩrie maica Wakĩte wĩceketie wĩtuage ngamburieri na ciĩranĩro cia ngoma ngũgwĩtayo tondũ ũrĩ ũyũ Ngerendwĩke karagita te hunyũkĩre gĩcagi mũcirerie waku angĩanga yake ũgarũrania Ngomeno Akĩnyenda kũnyenda rora ciana no irakũra tarorore itenderete nĩ kũigua wega nĩ nyina Tonia Geithĩria mũthuri wa mũtumia waku Wĩrĩtwo ciĩna kĩnegio cinyagĩtie rũru igĩtarwo nĩ mũgwanja mwena ciakwa nĩ 10 Atuĩkire Iburahĩmu wĩtagwo ithe wa rũrĩrĩ ĩkĩra kĩo wethe ũngĩ aya hihi gũgũkũatha Ngerendwĩke karagita te hunyũkĩre gĩcagi mũcirerie waku angĩanga yake ũgarũrania Akĩnyenda kũnyenda rora ciana no irakũra tarorore itenderete nĩ kũigua wega nĩ nyina Jobiso Salimiana Seattle sana Salimiana Limbs Seattle Karis Afro Country Studio sana Thank you daddy Wama Sharia Asante sana rebo Rwa Joy Wama Sharia ndukinyire the dead beats the dead beats aria mijecire othe itigarĩirie ciana ciao Mũndũ wothe ũtekaga ũguo mũndũ wothe ũtarĩraga mwana wake tiguo rĩu akinyirwo nĩ rwĩmbo rũu Rwa Joy Wama Sharia matongoretio nĩ mũthuri wĩ harĩa Banana tagwo Wiri Bena John wa rĩrĩ
John wa hau chantire Chantine he handu hetagwo 10-11 he handu tuthia tukahuruka hau na thuri aria matareraga ciana ciao ende marageria muno kumera matikahane tawe asa mundu acenjie exactly yes mwana nebatie kurotwo rutiri mwana utumaga maru ako gekwenda guciarwo kuna nema ni mwana ni kirathimo kuma kwi Ngai. That is true. Thank you. Riu ri he my brother in law ri your brother in law yes etagwo Thendo. Thendo ni erigite gucemania na mutino. Pole riu muracemania nyumba na arata ri turacemania nyumba na arata no tigo kihuruka hurukite Thendo egwika uguo ri he handu aumira ri kambi ta thuri riu o akunda ri ni munyui ni mukundi akunda ri akaikara agikaga o no ngorathe kugucagucia sati na wanake ri me haria guo makauga atiriri muthuri uria no nginya atwere kia kwahithite haria na ni kwauraga ikoragwo mucinga augaga ni ari riu ri agitisha mijeci neze kupika risasi wamuraga kwira na no ngorathe we no ngorathe yes Thendo ri gugikinya ni kwauraga uguo riu ni onakiona ni macererwo gugikinya riu mathaa no muhaka mwene haria makikundagira kindu akihinge wira Thendo gugituika riu hakwa ti hanene tondu thutha wa kambi riu Thendo ri ainukite ri agithie aikurukite na gacira gakwa wega nduma-ini ri akigua andu maria andu kibanda-ini Thendo ri muohie Thendo akiuria atiriri no makimura ni ithue Thendo akiuga atiriri mutiretigirana no ndimorathe kana icio kiretie kuria ikoragwo naki kadusha sente ikoragwo naki ni guticandicaga mijeci ende ikarithetio thi muicio mwakiuga atiriri Muthendo ngigiturithiria bure ahurirwo nyundo ya magego ndari na maya mothe ma mbere aticaga mijeci na nyundo no ngorathe uramwira no ngorathe akarakara Thendo pole sana my brother uthi gutisha mijeci kirabu ni gutigwo gutiga yes ciana arabatie acurio rona endu riri endu mburi igithinjwo ni hendu ciuragio maguru ma thutha ikainamuka ona ithinje kari undu inogoraga nduri wona inogorete hari undu ikagwo ikeribariba Thendo arabatie acurio uguo arutwo rimwe riu aroria atiriri gwake ni ukunyua nyama arabumenyaga niki rĩrĩa mijeci yaku ĩramenya wĩna gathĩna rĩ nĩguo gwĩtagĩra indo iria ĩramenya ndũngĩtanuka korwo mekĩra tumbukiza ona nĩ areteirwo tumbukiza nĩ ũramenya rĩu ndarauma nĩ rĩu nĩ ũmũtwarĩre rĩu aratwarĩirwo rĩrĩ mbaru nĩ mathara me kazi nĩ ĩngĩ ona mũndũ ohagwo rĩrĩ ũrĩa mũndũ kairigwo kanua kana kũirigwo kanua magego na thigigi magego ma ngana nĩ ciana cia itonga ciĩkagwo tire cio tua itonga ye iti mwana wa gĩtonga iya kogwa gwĩte karingo nĩ karabati magego ma kagwe mũrĩu magego ma thĩ na maigũrũ rĩ makoho na rũthigigi wega makanyitana magacokanwo rĩu nĩ mijeci irathiaga kũmuona rĩ yatweraga nyama furahi okite kuno na nyama furahi andu ngiria riu no nyuire thubu ucio no nĩ thĩagwo tire nĩ thĩagwo kanyua nyama ni gathĩa na nyanya kona mbegũ cia nyanya cia gatagatĩ ka magego kathigigi icio cia magego nĩkĩ ũtaranyua mbegũ ciu umenye uga gathe maũndũ mothe nĩ the inyanya gaitũ kĩndĩ kamĩrongo ĩna na igĩrĩ Mathia ngĩkora wendaga kuongerwo ũngĩ Mathia ngĩkora wendaga kuongerwo ũngĩ Gita ya baba nĩ kũguma waya Gita ya baba
tũnyitithanirie tũikie maitho na kabere Nĩ ithaa rĩa mbere tũkĩihũria nĩ tũihũrie Werago mokoro gaya wanyamoruna Werago mokoro gaya wanyamoruna Mabani atonetie kumekunya Mabani atonetie kumekunya Kumatore wanini Niwega muno muthe Masabeki maito mugato ege akoria Masabeki maito mugato ege akoria Mwana wangareri wonokare Mwana wangareri wonokare Kinya mukinyokerie Yeni makinya Roho ndorete Yeni Nyiposia subu Kiakae mwariganeiro Nyiposia subu Kiakae mwariganeiro Siare nyebota mere Maria Siare nyebota mere Maria Kei muririkanio Aya Neni Maria Mariamu Nesori maindi arama Yodia otie ukinya Bagide pato ine yaku Ni mwago wa kuihuria na Jomo wa Nyathira. Mama Kivinya kwa heri bye bye Wetwira sabeo tigana nieta meaka Okea kabiro keja ketasia maiga mami Mama Kivinya kenjera sere Mama Kivinya kenjera sere Miaka ya kunea Lega tuikaranie Miaka ya kunea Lega tuikaranie nawe Yeni Niwega fafa Nikunya ni ya udhaka gita Yeni Mwana wangare Nota gare Ona kinyagia Mekinyo kerie Yeni Yoshoboro, the legend. Hey, well landlord. Weguruke toyo kimbelia. Landlord tiga ishajama. Mbesa cia kunongo koreha. Na muturire othie na mbere. Kayurariganirwo niki. Kuhohana kuma ti undu umwe. Yo masali ni na nongugia
wangayura ragio nĩ igoto Boni makanika Nyahururu igua mweri ũyũ ũmwe tundanierwo noguo wona ũndute nguo landlord wariganĩrwo mbeca ciakwa ciothe wanarĩa ũyũ nĩguo mwaka wa 10 mana ndirĩ ndaga kũrĩha ũyũ nĩguo mwaka wa 10 asante ya pundani mateke gĩtao wa Gindũri ũyũ landlord anyonetie na kanua na maniũrũ ũrejagagia ta maĩ meiroto ũtaimagwo gĩneo mũgate kiuga ndute iratathi nũme ngaigua watha marorũngie nja ũgetana ngũrũ ngatuĩkĩra nyuma na apeta itiĩkagwa ngauga nĩ ngagĩka ndĩ rũciũ kaĩ wĩna njenderĩkũ ngũgĩ ithe wa Njogu my neighbor ndikũigua nĩ niĩ kwĩonera ũkĩandama mũtumia wakwa haho nawe nĩ woka mũno no kengwĩre nĩ wakunyeta rĩu mũkwa wothe ndĩnaguo ũrendaga cia nyũmba ikanjane niĩ ndũkũnjoka na thutha na kũrĩa nũgũ ciaregire we network wa KT Travelers Thika Kĩwara na Gatũra thogora wanyu ndĩreyoneire ndũrĩ ngerekano noki ũracũkĩre ũramunya ibati rĩa nyũmba ĩrĩa tũkomaga noroigwo gacokia ndarĩha tũherithie tu no ti ũhoro kageria ũrangerera nako wathĩna ũrĩhagĩrwo thĩno wenjĩka matharagu tu no mũtũri mũno ndagaga Kamau Madevu ndereba wĩhotanĩire Mwea iyo ũgĩtũkora na nũthua na engineer Nyaga Kamili Crafts Martini Warene Exporters na Gĩthano Jamwa Furnitures Homeland tũkĩaria igĩrĩ ũgĩũka wĩrikĩtie otangi ũkiuga ndibatie kũrĩa nyama ndĩna thirĩ waku wa nyũmba mũnyĩrĩ wa waya Geithia wa Kirimwangi Njehu na Mwenje Driver Study wa trailer nyumaga maragĩte nyina ngoimagara tarũme arĩa angĩ kĩo njũke kĩhũnga iroa kũhũndũka nĩ ikiria nyoni mana ndirĩ ndaiyũria ikũmbĩ bengi ĩrĩa nene gwakwa nonda no ndũkonete iteciragia irathimo ciakwa irĩ njĩra wanyũike wa Kayuyu igua marũa mayũrũ na ngwende moimĩte haida kwa mũmbi ukunda wĩra ndĩrambĩrĩria mande mwĩthaga tũngaga no tukũ ona nĩ marahe wĩikaro landlord gĩtigwo horo mbeca ciaku nacio nĩcio ici maranjĩrire tũrĩkanie Kĩmani wa Waithĩra Geithia Saika na Sami Ngere harĩ ũkũmona atwende Elisha ũrĩa Thika stage tirithania na andũ brother Maina wa Nyambura Muthuri Mũirũ Mũkuhĩ Mũtungu Mũgĩ kuma Nyahururu Geithĩka Asante wega akuduana chitego burua waje etego burua waje nyimbo tamu yateleza kabisa burua waje akaroge comedian Leke ngwire is a comedian
hari undu agarura maitho magacoka na thiini Tara teka atu ciana ukahinya kara iguru kahinya kimoniru ukauma ukahana hora tha ici taharukia ritingicokana ritingĩcoka ona arĩ maũndũ ũtangĩka maũndũ maingĩ for example ũtangĩkĩka guoko ũthiũrũkire twacokanagio ũũ nĩ gwakonoka na manyaria mĩaka ikinyaga guoko kũngĩkonoka ndũngĩcokana kana mahĩrĩ rĩngĩ kati rĩngĩcomoka mĩaka ĩno rĩ gucoka no hinya mũthuri wekire ũguo na ikuru nĩ ndereba no na tũmĩaka tũthiangu nĩ mũkũrinũ rĩu rĩ hau stage makoragwo rĩ akĩra mũratawe atĩrĩrĩ no rĩu ũrera nĩ mwanake mũnini mwĩthĩthĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ mũthĩ ndĩrona ta njikaikaire wega rĩ nĩ tũthiĩ ngũgũrĩre thubu handũ manyuaga thubu harĩa mbere rĩu mwanake rĩ agĩkua mũthuri na mũkua nduthi ya mũthuri ũyũ rĩu mwanake akuĩte mũthuri rĩ he handũ harĩ na tũmaria tũmaĩ bara tũmaĩ tũkorwo tũtherete one rĩu mũthee rĩ ndereba rĩ mwanake rĩ nderire mũthee atĩrĩrĩ nĩ eciria kweherera maĩ matigakĩgwe maĩ-inĩ rĩu mwanake nĩ ũyũ rĩ egwĩka nona kĩbaũ gĩa kanitha eciririe agere rungu rwakĩo no nderire mũthee acokie magũrũ mũthee okire akahũrĩtwo rĩu hĩndĩ ĩyo thibitarĩ twamũkora hau Naikuru thibitarĩ nja rĩ ekĩrĩtwo plasta ta kamũbuto rĩu ũmenye akahũkĩte honge-inĩ one ũmenye ndangĩkinyũkia rĩu anyitagwo gũciĩ na atumia erĩ tondũ nĩ erĩ ũyũ akamũnyita ona ũyũ rĩu kũmũrũgia maramũrũgio onire mwanake agarũka na nduthi akiuga nĩ ũkuona nduonete Kĩmani wa Waithĩra geithia mĩaka ĩngĩ taĩka mĩtugo ĩmwe ona mĩaka ĩngĩ gũkinya ũtagĩbatiĩ gũthiĩ na nduthi ndũbatiĩ nona ituba ndũngĩcoka no ituba rĩa nduthi hapana bwana mĩaka gũkinya mĩaka rĩu mĩaka ya gũkinya rĩu nĩwakinyire 75 nduthi igũrũ no menye ndũngĩkĩra helmet tondũ wakĩra helmet nĩ kwaga rĩera ũhurũke no menye nduthi harĩ ũndũ ũthiaga nayo ritho rĩrĩ kauma ritho rĩoka rĩingĩrĩte gũtũ rĩu menye ona ndũigua ndũbatiĩ kaba ũringĩrĩre magũrũ kana ũgagĩtha imwana ciaku ona imwana bado to njega wĩ mũthuri cia ciaku no kamũhe mũkana ti othe akakorwo ndũregete kwĩgaya nĩ ũguo gũcigaĩra gĩthiĩ gĩgũtiga andũ mũikũrũko wĩ ika kĩrũge kĩerere na hĩndĩ ĩyo mwarũrũkĩte ona handũ mũikũrũko-inĩ he ũndũ nduthi ĩkĩragwo free na kĩmwana gĩaku nĩgĩbangĩte ũrĩa gĩgũkũhurũkia gĩcuhũke mwarũrũkĩte gĩkĩera mũthee taito ĩha ikwenda itherũ rĩu no manya ti andũ othe meranagĩra taito itherũ ndikwenda njenga rĩu itherũ wambia ndikwenda mũthee nĩgetha gũtuĩke nĩ ekũneana taito rĩ kũmũtwaraga njane no mũkorirwo nĩ mũgũthiĩte biũ nginya ona kĩrĩa mbire kuona ĩno ndĩrũgama Ngai gĩkĩ gĩtirĩ na itherũ nĩ gĩkũnyumania gĩkĩmona kiugĩte oi mũtiere wai ndĩrembũrĩkira ndĩrĩitawa kaigua andũ merana ũcio nĩ mbũgua na mũrwe barambiri kwanĩria negũtwaragwo kiriniki ya maitho ndonaga wega ndonaga wega mũthee gũtwaragwo kiriniki nĩ kĩmwana kĩamenya haha nĩho kĩretĩria igai etĩria igai etĩria rĩera-inĩ ta ndege mũthee tũtige itherũ mũriũ tũtige itherũ rĩu no nginya hũrĩra wangi-inĩ wakwa taito ĩgwa Cibu Kanyongo Sasa makorwo manengerete he tũthuri tũkorwo tũiguthanĩtie na kangĩ makorwo maneanĩte magacenjania ena ngona yakwa yandĩkĩtwo iruya ndĩnayo gwakwa nĩ yaku yandĩkĩtwo mbugua nayo wĩna ya Njomo na he mũndũ anjĩrĩte atĩrĩrĩ atĩrĩ ũrakomborithia njũke ngombore ndĩna kĩrĩa ndĩna bed sitter ngĩmwĩra reke ngwĩre gũtirĩ mũciĩ ũngĩkorwo wĩ mũritũ ta ũcio nĩ imagine njũkĩte ũtukũ na ndirĩte rent ndingĩhingũra no hingũre ĩkũnjĩra kũrĩa uma ĩkũgera igũrũ kwao
gwaku ngukomborithia nawe murata wakwa no ya imagine rĩu ati iyo nĩ nyama ene nyama muraruga inyuĩ iyo nĩ nyama wangora nginya handũ hurũkĩte ũkanjĩra ndũkamũrere methere ndarĩte renti ngĩtaima harĩa ũnyuaga ngoka na ibati ũgakũra ndũkĩrĩ kĩrĩa kambĩ ũkĩnyua ngoka narĩo niĩ ngoka na ibati ndũkĩtie gwakwa ĩni ndingĩrĩa ingĩikara gwaku kwĩra tũrĩ hane ana ici nĩkĩrĩti mũno mũnĩmi jeshi kĩrĩ kũrĩ live ya mwena wa Facebook Edu agakĩra na kũgeithia mũno makĩria. Thank you Edu. Na mũrutwo wa Werũ wa Macharia wa Werũ ndĩrakuona mũno Werũ wa Icangai. Yes Aja kana na wende gũthiĩ ha Mwangi nĩkĩ harĩa kwa Mwangi harĩa Kairi no ti harĩa wĩrĩgĩte kũndwara tio niĩ ndithiaga hau. I don't do that ni God mũgema kivyangu. Okay. Ananga wajira ile na Mario kau na Gordon nĩ okĩte no tarĩ roka ndĩrĩgĩte kũndwara tiega Uri othika stage. nĩ athiaga kũndũ kwega biũ out ya order Gordon yũkire nake mũrathimĩra nginya ngari nema tũrĩkire magũrũ mothe mũthenya ũcio bas kwaragia mũndũ mangĩ Father Maina wa Nyambura. Basi asante sana. Tunataka kuinikiria idhaa litu ya mbere tafarira yako ihuria ni jitagwo Jomo wa Nyathira. na nĩ njĩtagwo Tondũ wa Faxi. Tondũ wa Faxi kana bowa na tuna kimbeja wa mothe. Ila tuko tugitindika idhaa litu tunataka tuthie metha-inĩ ya mohoro. Na bodoke babake Win Woza mwana wake kimwana kia mwanake uri ari. Ule mwena uri ari. Nini joete uigirĩrĩki wa kũmũtambĩria irathimo ciakwa ciothe. Nare gwakwa kwĩgaĩra mbũkũ ukwenda tĩcio tũgĩcokereria thaa ici kenda gĩtagwo babake Win Woza. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo ithaa-inĩ rĩrĩ. Twambĩrĩrie kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa ikarĩ itũra rĩa wĩyũmĩrĩria wodi-inĩ ya Ngobiti kũrĩa Laikipia irathĩro nĩ makaire thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri na makĩria kũrĩ ciana nini nĩ kũrũmĩrĩra ngero ya kũnyitwo kĩa hinya na kũragwo gwa kairĩtu ka ũkũrũ kana ga PP1 kiumia-inĩ gĩthiru. Na kũrũmĩrĩra ngero ĩno aikari nĩ matabanĩtie mũrũrũngano magĩthingata borithi kũhĩtana na ekwĩrwo ngero ĩyo ta ũrĩa mwandĩki witũ Eric Gĩthũi wa Wairimũ aratũmenyithia. Kairĩtu ga kĩrathi gĩa PP1 thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mwĩhoko mwena ũyũ wa Ngobit kuoneka koragĩtwo nĩ ũndũ wĩkĩrĩte aciari aingĩ a gũkũ Njiriri, makĩria nĩ kuona gĩko kĩa ũnyamũ kĩrĩa karatũngirio gatanoragwo. Na kairĩtu kau kanyitĩtwo gakahamwo kĩmwĩrĩ gagacoka gakoragwo. Ũyũ nĩ ũndũ ũmwe ũtũmĩte ngoro citũ ciigue ciĩna ruo rũnene mũno. Rĩu guoya wao ũrĩ kũrĩ ciana iria ingĩ cia thukuru nĩ amu angĩkorwo mũtabania wa ngero ĩno arĩ itũra-inĩ aya kũgera ngero na nĩ tũraigua nginya na tũrakarĩte na twĩna ihoru na ona ho twĩna kĩmako kĩnene mũno tondũ tũrarigwo atĩrĩrĩ, ciana citũ ici nini maya Ngai, ciana cirĩkiumagĩra ũguo cukuru, ciana ikaga ikanyitwo. Tũroria narĩ korwo mwana witũ nĩ kũgũthwa gũthirwo na ngari kana anyitwo nĩ mũrimũ gũkĩra ũtuĩke nĩ mũndũ oire kana ka mĩaka ĩna kaumĩte kĩrathi athiĩ ageka ngero acoka atiga akoraga. Rĩu aikari aya morĩtie thirikari kũhĩka mĩhang'o ya ũthuthuria mwĩkũĩrwo aikio ngono na atacokirio makinya mahiũ ma kĩwatho. Twĩna kĩmako atĩ ciana ciatua kumĩra cukuru ũguo no cingĩririe mũciari athiagĩre mwana tondũ amũrekereria barabara nĩ kwĩhire. Thirikari ĩyo ikinya ĩmanyite ĩmatware thĩiniĩ tondũ ithuĩ mũingĩ twĩna marakara na ithuĩ nĩ twauga ciaigana nĩ ciaigana. Gĩthui wa Wairimũ, Laikipia. Tuthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa nakuo thukuru wa secondary wa Ndĩ wa Mĩoro gĩcigo-inĩ kĩa Mathioya
no amukirite bathi njeru ya guteithia arutwo mihango-ini ya thabari cia githomo. Ni bathi iguritwo kwitukira kigina kia ukuria wa matura kia NGCDF. Mubunge wa gicigo kiu Edwin Mogo akiuria arutwo riu magacirithia maumirira mao. Amwe na uguo mubunge ucio uria ni mumemba wa kamiti ya budget kuria bunge-ini ya bururi ni urite ministry ya githomo gutigirira ni atuma mbeca cia githomo itagucererwo. Victor Maina Kenothia ni aratariria. Tauni ya Gacharage gicigo-ini kia ubunge kia Mathioya niho mihango yothe yambite kurugama mwago wa kumagaria bathi ino njeru kiambiriria. Imwe kwa imwe nginya tauni-ini ya Mioro kuri arutwo arutani na aciari mamitungite guku makiina nyimbo cia gikeno. Kuma hindire ya Mathioya yatuikire constituency, that is 1997, almost 29 years ago. Ino niyo bathi ya mbere kurehwo ni MP. I'm the 5th member of parliament. Tware ni wa mbere kurehe bathi na Mioro Senior Secondary School. Mubunge wa Mathioya Edwin Mugo niwe uheanite bathi ino akiuga thukuru wa ndi wa Mioro ni umwe tuire ucangararite na gutwara arutwo aingi university. Turahariria bathi ingi ya kuru wetagwo Irude Secondary School, Kamune Secondary School, tuge mixed secondary school. Na turahariria bathi ya kuru wetagwo Kiria-ini mixed secondary school, and you can see the community is very happy. Mugoria no mumemba kamiti-ini ya budget bunge-ini ya bururi augite ta bunge ni megutigirira mbeca iria itumagwo mathukuru cia arutwo ni ciatumwo itegucererwo. Mbeca cia capitation, it is true, it is ciothe. This is a question that we have asked in the National Assembly. But now since we have passed the new budget, tuhetukite enough resources and we are very sure within no time mashukuru mothe ni magukorwo makireceive mbeca cia capitation. Oroho no augite kamiti kiumbe ni irikitie kumbwo iria gutigirira arutwo ni agitire wega me mathukuru. A task force has been formed to relook at the safety of our schools. There have been congestion in schools, that is a fact, especially the boarding schools, public schools. We are trying to set standards. In fact, I want to confirm also that a team has been sent to benchmark on what happens in other jurisdictions like South Africa, where there are so many boarding schools. Urugamiriri wa thukuru uyu wa Mioro ni utariirio ria marathinikaga riria arutwo mena thabari cia mathomo makiuga bathi ino igukorwo na uteithio munene. Tukoretwo tugakorwo ni turageria gucaria bathi cia thukuru ingi magakorwo nao makirio na maundu ta maria twinamo maita maigana ona ciana citu ni iregete gukorwo igithie ndu wa gukorwo tuplanete arafu gugakorwo hingo yo muthenya ta ucio bathi ni ciatuika occupied. Itekera go partner na thukuru na ministry nigetha tuhote kuambararia githomo gia ciana citu thini wa community no itu ya Mioro. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Da kenda iraitukia ndagika 5 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira ya gwithirana wega. Riu ni tugomane wona ciahanda thaa 10 hwaini uyu njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. We mwanake niki kiratuma weke ati niki gwathie ati uroiga ati hau itoki gore ukigenetie weekend we na ndu ndeto ni nginyiru itura cikoiga atia ati wauma utao kuri muthenya wa Saturday ni nonekire Nduberi hau Karunga we gari ni ria wakuitwo nayo ni ndireba waku ngadi ni ndeto cia nginyanirio ati riu no orotaga hau hakwa uguo korota kau habiti ha kinya haha akaga iki mwana giakwa gikagairwo guku ni mama wao ngate bini boza riu nionete wako. Okay. Na mukiuga ati muhingũrĩrwo muone kana no mũthĩnjĩrwo no ndiakire kuo muonire atia kũndũ kũu mũciĩ ũcio ni uhetwo ũhoro mũingĩ nĩ mwarĩ hau kana no andũ maragũthũkĩria rĩtwa ndarĩ na hau indona nĩ ndiagĩti kĩmwana ndahĩtũkĩire hau ũkĩhe irathimo na gĩtũmi kĩa nyingĩre handũ hau nĩ riboti ndamũkĩrĩte njega kana njũru ti riboti njega tondũ mũndũ kĩa mohoro ndagĩthiaga kwene oro ũguo riboti ĩkwĩgiĩ gatwĩkĩte atĩa mũnene mũthuri rũnga njĩra ciaku nĩ kũingatwo itũũra rĩu agua nganĩma rũnga njĩra ciaku nĩ ndarutire wĩra mũnene mũno wa kwaria na athuri na ikare itũũra rĩu rĩaku nĩgetha wĩtĩkĩrio ũkorwo wĩ mũmemba wa itũũra rĩu otherwise ũmũthĩ tũngĩraria ũhoro ũngĩ thingira ũcio ũrahonire atĩa ucio ni umwe wa maũndũ marĩa maratũma wende kũingatwo itũũra-inĩ rĩu ngĩkũratuĩka atĩ ndirĩ mũgongoni wĩna wĩigĩrĩrĩki nĩ ndĩgo kwĩna njama ya kũhagũra mũgongoni ũyũ ndeto iria ũracukĩrwo ti ndeto njega ti ndeto ona ingĩaria mĩtambo-inĩ Winnie Moza nĩ mwakire mwena wa kĩanda kana wa rũgongo rũnga njĩra nĩ ũkũingatwo Nduberi
na nĩ gĩconoko kĩnene mũno kũigua maũndũ marĩa ũreka kũu thingira ũcio. Warakĩanĩrĩra mũnene andũ gũkĩhoya ũkĩrĩra tondũ andũ acio manjĩtĩte mĩeri 3 matekũnyona no nĩ manyonire mũthenya ũcio tondũ ndakĩrĩ free. Mwaririe atĩa na atĩa mwaria no kũrehwo ũtaũku hĩhĩ kũu ti ũtaũku kuo nĩ birithi cigũkũ kũu nĩ birithi namea mitambo ĩno nĩtũramĩhũthĩra gũtagĩrĩire nĩũratambia ndeto citarĩ na kũrĩ ngoro yakwa nĩ nyinamu mũno. Mũndũ aragĩcaga mũthuri akamwĩta na kando akamwĩra njomo mũthuri nĩ ũnjonorete. Ngoro yakwa nĩ nyinamu tondũ ndireciiragĩria ũguo nĩguo wĩkaga. Athuri aheku gĩtĩ wa itũra rĩu manjĩtĩte mena ruo rũingĩ ngoro-inĩ ciao. Waheirwo gatene tumia akũrũ arika rĩa kĩheti makanjĩta no ũgetĩkĩra gũthiĩ nĩ tondũ waku wagĩrĩirwo gĩtĩrwo athuri ndĩrakũheta gĩtĩo nĩ ũndũ wa kĩhara no rĩu gĩtĩo kĩu gĩothe nginya kĩhara ciothe ũcioete ũgacika iruma-inĩ rĩa nduma rũkĩrĩria mĩgendere yaku mũthuri tuĩka mũndũ ũkwĩhokeka. Last warning, wathiĩ ũguo ũrathiĩ nĩ ũkũingatwo ndumberi gũkinyia hau. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũyũ ona biashara ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. Nĩma maisha maya nĩ maritũ na no nginya wĩgananie mathabu ma mbeca ciaku no tigĩrĩre atĩ mathabu mau nĩ maingĩrana. Ningĩ no nginya ũtwarithie mũtũrĩre na mbere ona thengia ya mathĩna maingĩ amu to biacara ũrahũra no nĩ mũtũrĩre waku ũrathondeka. Ikinya gwa ikinya rita rĩrĩ ũrabatara mũrata wa ma nĩguo faulu mũtũrĩre-inĩ waku. Gũtũmana kwamũkĩra mbeca ũtarĩ na stress, gũproceserwo mbeca ciaku na ihenya no save mbeca ciaku handũ hagitĩre. Faulu Bank, tufaulu leo. SMS kiugo faulu kuri 22506. Chagua Kenya unayoivunia, chagua Kenya unayoitaka. Mkenya mwenzangu, umefikisha umri wa miaka 18 na una kitambulisho au pasipoti halali ya Kenya. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC bado inaendelea na usajili wa wapiga kura na hauhitaji kusafiri mbali. Tembelea afisi yoyote ya IEBC ya eneo bunge au kituo chochote cha Huduma Center ama IEBC Customer Experience Center iliyopo Anniversary Towers, Nairobi. Usajili wa wapiga kura pia unaendelea katika maeneo yaliyokuwa na chaguzi ndogo au kesi kotini. Sehemu hizo ni maeneo bunge ya Mbeere North, Emurua Dikir, Malava Constituency na katika wadi za Poro na Endo. IEBC ni tume huru. Jiandikishe leo, kura yako ndiyo future yetu sote. Nĩ ithaa rĩa kerĩ tũkĩihũria nĩ tũihũrie arĩa ndĩrehereire wĩra hwaĩ atĩ ũmũthĩ nĩ ngũmandĩkithia wĩra rĩu gĩrai maratathi manyu ndirĩ na wĩra niĩ nĩ njohi ĩraragia ndirĩ na wĩra niĩ nĩ njohi ĩraragia ĩno nyamũ nĩ yandoria matũhũhũ ndĩratuhũkire ndekera ĩtĩ kwenda nĩ njohi
njĩtagwo Bio wa Wambui mwanake wa cũcũ mũmbũi wa Mbarĩ Athũmbĩ na ndĩrathikĩrĩria kũihũria na Jomo wa Nyathira. Ũcio mwanake wa cũcũ ayaya ndaugire ngacokerie mwĩrĩ ngatho twĩna rata tuonane twarangie na tũkene ngĩoga na ngĩthiĩ githe thutha wa ikenono nĩtuhũkwo githe thutha wa ikenono nĩtuhũkwo twateretire nduma ĩkĩingĩra tũgĩkunda hatarĩ gĩthimi ona ngĩinũka niĩ ndiamenyire ciana iranjĩra atĩ ndakomire kĩoro ciana iranjĩra atĩ ndakomire kĩoro ĩno nyamũ nĩ andoria matũhũndĩra tuhũkire ndekerai ti kwenda nĩ njohi mutumia wakwa aranjĩra ndĩramũhũrĩire thimũ ndĩtwo mũno ndĩramwĩra atĩ nĩ ndĩrahikania na ndĩramũria atĩ we akahika rĩ na ndĩramũria atĩ we akahika rĩ gũtuhũkwo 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 arĩa ndĩrereire wĩra hwaĩ atĩ ũmũthĩ nĩngũmandĩkithia wĩra gĩrai maratathi maya manyu ndirĩ na wĩra niĩ nĩ njohi ĩraragia ndirĩ na wĩra niĩ nĩ njohi ĩraragia ĩno nyamũ nĩ andoria matũhũndĩra tuhũkire ndekerai ti kwenda nĩ njohi ĩno nyamũ nĩ ma ndĩrĩ mwarimũ Iradĩrodi wakwa nĩegũkĩte atĩ hwaĩ ndĩramũhũrĩire ongerere marĩhi ma nyũmba nĩamenyeti niĩ nĩ njohi ĩraragia nĩamenyeti niĩ nĩ njohi ĩraragia ngũigua ndĩrahũrĩire mũndũci wakwa ndĩramwĩra nĩ ndamũbuta wĩra rĩu ngũthiĩ wĩra-inĩ ũcio atĩa mwĩra iti niĩ nĩ njohi ĩraragia mwĩra iti niĩ nĩ njohi ĩraragia ĩno nyamũ nĩ andoria matũhũndĩra tuhũkire ndekerai ti kwenda nĩ njohi Inoro FM Jomo wa Nyathira kũihũria nĩ kũihũria nĩ ithaa rĩa kerĩ tukĩihũria ndĩraririe maingĩ nginya rata kwa maragega na ti mũhiki wothe ararĩ wakwa ndĩrahanaga ndegwa yunĩte kiugũ ndĩrahanaga ndegwa yunĩte kiugũ we mũhiki tũranyuaga nawe na ndĩrakwĩra atĩ nĩngũkũhikia kwaria ma ona ndingĩkũririkana nĩ hakumenya nĩ njohi ĩrakwendaga nĩ hakumenya nĩ njohi ĩrakwendaga ĩno nyamũ nĩ andoria matũhũndĩra tuhũkire ndekerai ti kwenda nĩ njohi ngai ĩno nyamũ niĩ ndingĩnyua rĩngĩ nĩ ndahonoka rĩngĩ ai wakwĩrwo sikia kitanani nyawĩra ĩthia mandagĩtarĩ mothe ma Aru Dental Clinic andũ mathondekwo magego biũ ai wacũcũ ndani ya Whitstone Studios wawaya geithĩko harĩa ũrĩ ai cheza nani gũtuhũkwo gũtuhũkwo gũtuhũkwo
good one of you mwana kibashushu. Tukijideka ni 14 hitugetie tha kenda ithari tulia keria kuihuria jitagwo jamaa jathira. Na ninge toto ni wa faxe. Asante sana, karibu sana huko kwa mitambo ya Inoro ithari tulia kere. Asante. Tukisonga nayo hadi tamati. Thank you. Na beje shirikire mitambo ine the makigeithe ke murugutu wa weru wa machari. Asante sana oro rigi murugutu Peter Dr. Mureithi. Kamunga ngasa mwana aja gwithie muno makiria hai. Ndageithika. Tijamu umeguzwa na babake Winnie Woza. Ulidhani baba Winnie Woza ni mteremuko. Sasa ona una hata comeback Steve waje Masini nikaudo mugopa gete na babake Winnie Woza amuigirire modu mekekana kuma tura ini matikale hago mitambo-ini eni tathomeno ya live hau mena bado ikethomeno ya Miri Maria auga atia Miri nditagigota mitambo-ini tidashona la thuri pio mimi Cyrus ni kwa hivyo mwana makiria raja na nimechelewa kidogo na amekaribia sana. Aya, esa da the Rasta girl. Wewe ndio ukavigira. Kurukuwa ndothe no maranegena. We tia urakinegania ni kina we ni kundu tokite. Ni njukite. Zipeane. Ndwatwirire mbae. Umira na thibo. Kiuga tume. Kurukuti kwega. Siana na kaikio ikiboka itiko siamu. MK Muhambo raje na kaithiria mugeni cio itu muthenya womo. Ni ageithika muno. Ndageithika. Kuna mugio kangari paka uirorete bara. Gari hapa kuirorete. Bara tira mupake tiri we comfortable. Mupake gari irorete ora bara undu iyo. Tukire na Johnny. Gitema. Akijira atiriri. Ndona tari itheru. Akijira atiriri. No ni neo. Guku gutikinyagio thaa 3 muthuri akomaga tene gutiro bukianda ndatera kujira cira cia kunenda guthii gwika homework atira atiara ndato cia gusigira gugutwara foi kwa bedu kaiyo thimu onae gatira go MCA kawajo hira jira lock tena sana ukamita abo ine John wako headman jamaa tuko sojo tena sana okay namenya cio no risiajua wadora wakagema araja tukugeithie muno makiria mundu gitwo ndageithika muno hena mejeshi iki gutumanite geithi mwena ucio mwana uyu gari hata kama ni hapo akwa Winnie Woza ni ndirona mundu etagwo Wilson Gatimu asante wega kuria banana mundu gitagwo Johnny na kiario banana good na ndigiriganirwo ni ndirona mundu ungi nake ore haha oreto mundu etagwo Saddam Saddam asante sana yes sio no akikwenda icio ngeithi gitumu ni mundu ni muonjoria wega tu rwa haria rwaka asante wega asalimike mahali alipo yes anakale kibuta guku tuke tutere tange haha gitwire cia wonjoria ni ndi mwitu neka hata ukigirira na ucio rekiambe ukethingira hena WhatsApp group ni kwandikwo ni ule ni Gordon no radika ando agoka Singila okay yes Dan wano mekusalimia tena sana muruto Bedu mekusalimia tena sana ajaja mthiete wega kile muthenya wa Monday karibu sana kwenye mitambo Muhambo the beginning unawe nda kuona ororigi kumumena wa Garissa tunakupokea vizuri mundu gethege kimetemena wa Garissa arajira etagwo atia ndirona mundu ihari retwo Jathiman uri kwa Rubis flyover okay na mundu tito wa Shai akiri mwena wa Marigiti ajira ine mani ndonire nganga wa Njoroge Dubeli hari akiwaka kinywa thufu wa mahindi takitaki hau wageithio muno ni mundu etagwo Koi kana Koinange asante sana sikia hata egatha gwitwo kenda na nuthu ni tugucoka haha gute betwe thimu igiri thatu cia kwira tutwananiria na muthikiriria ni tubonga ni njigua ga tukiri na muthikiriria at least katomenya atiriri kagwa nduri ika guku iri ika yes no tutire aika enema yes na tukirio nawe ndiganirwo ndia no problem mwenyete guthikiriria yes we no wathikiririo the othe yeah na mundu gitwo Tony wa Faxe bafanyo rajire kule mwena wa Githira ni ndageithika muno muthe mutwarire kindu etagwo Mr King'ara haria nduhetagwo Kamondo aya Mr King'ara wiharirie mwanake roma huko na bia ni ari haguoka kanela kuda yes agokuchomere getuge gurira muthe kindu no nginya asante wega Jensins
makini otire odo akio no mwegetariria ona yetomi dio ekire gatomire oho enane bishe moya kore daina ona maroa na invitation ke uno kienyo ni tigagerero dadite kawera da heibetio Dubai ke uno kienyo ni tigagerero dadite kawera da heibetio Dubai que uno kienyo ni tigagerero dadite kawera da heibetio Dubai que uno kienyo ni tigagerero dadite kawera da heibetio Dubai que uno kienyo ni tigagerero dadite kawera da heibetio Dubai que uno kienyo ni tigagerero dadite kawera da heibetio Dubai que uno kienyo ni tigagerero dadite kawera da heibetio Dubai que uno kienyo ni tigagerero dadite kawera da heibetio Dubai I'll find you. Asante sana. Sitagoje things. Ni bora holo muna makeria. Tunasonga hadi tamati, tunasonga nayo inyanya kitu kideka mirongo ine na mugwaja twende nayo twakana jitagojo mwaja thira na nijitagwo Tony wa Faxi no nginyo ndukage kire gap nijitagojo mwaja thira na nigetwo Tony wa Faxi good one thank you Mani just uge ule Inoro FM Ekelama Onandakanio Dehuaga Endageline gotiga
ekirama ona ndakaniro eiguaga ivatuma na nyambura matũraga manjugagĩrĩria atũrĩa ndĩicoka ivatuma na nyambura matũraga manjugagĩrĩria atũrĩa ndĩ mbeca Amora metiga kairugeirwo no amendia ndametiga mekurora nako Korea rembo kai wendo wao shingapi Majeta bebindi dhoko maga mwishengongo Eumenako Besasie nako Nembenyete warurete atenya unyokaga Eumenako Besasie nako Nembenyete wadhongo dhaga nieroragera Ewa modo na kwea Nani waga yake Yadegire nake Neadhokeya maisha Ewa modo na kwea Nani waga yake Yadegire nake Neadhokeya maisha Yesu ashejirie mai Ake matu ajohi Makuda magikena Makiuge no nĩ hĩu Na rĩrĩa ndacamire Nikĩmĩagĩra ũru Naguo ũgĩtwambagia Ĩno ndĩrĩ mwarimũ Yambĩrĩria kũmenywa Ĩkĩambĩrĩria kũgenia Kĩnjoha macegera Ngĩremwo kwĩyohora Kĩambĩrĩria kũmenywa Nayo ĩkĩambia kũnjoha Ĩkĩnjoha macegera Ngĩremwo kwĩyohora Shoka na majuto mtu yangu wametenari yakoa Dudha wago kamio Yashari narata Na yongoko ya gokuwa Hononge miherawa Ewa moda na kwea Nani waga yake Yadigire nake Neadhokeya maisha Ewa moda na kwea Nani waga yake Yadigire nake Neadhokeya maisha Netuva wa mathako. Karibu sana muthikĩrĩria tũhungire iharo-inĩ tunoria athaki marathiĩ na mbere na kwĩgarika thĩ nĩ ũndũ kũgĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ngoja kidogo ciatukana tufa wa mathako mashini leta sege mnege lakini kisha na maana nizuko rora wakamwiria tonua faxere tuangalie kuna kitu inacheza na sivyo inachezea wapi, lazima tuangalie mashini cithondeketwo na moko mando nema arimo nicirehaga riri problem nicirehaga mwiganithio na tondu nani ngire haha ri alifanya mimidio rara guferegenya very fast. Yes, Netuva wa mathako. Karibu sana muthikĩrĩria tũhungire iharo-inĩ tunoria athaki marathiĩ na mbere na kwĩgarika thĩ nĩ wa mbĩtĩka itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Njĩta mwana michezo number 1 Wainaina wa Kamũkwa.
Mwandiki wa kiama kia mubira FKF Dennis Gicero ni atogeirie uhotani wa Junior Starlets wa boigire gwa gifogo magithaka na nyarari cia South Africa bitikani ya ikireka ria mbere na kwigatira tikiti wa guthaka thiini wa FIFA World Cup Under 17 mwaka uyu akiuga uhotani ucio umanite na mihariria mega. We recently participated in the Sekafa tournament. We are using that tournament as a precursor for this phase of the qualifiers. So I think we've given them proper support. We want to also thank the government for what they are doing in terms of supporting our national teams. Gacero riworitia Kenya gukayumiria kwa wingi kiumia giki indi bitika ikireka ria keri ni regathakirwo kiharu-ini kia Nyayo guku Nairobi na iria wona Starlets mahotana magakorwo megwatire tigiti wa guthaka bitika-ini cia World Cup Under 17 mwaka uyu bũrũri-inĩ wa Morocco. We are rallying behind all the fans to come on Sunday and support the team. The final phase before we go for Under 17 World Cup in Morocco later in the year. Ani uge untetwo baru ni murugamiri wa timu cia bũrũri Evans Obala akiuga thirikari ni irutire kunyitira nyarari cia Starlets nginyagia bitika-ini cia World Cup. The win is out of good preparation. The girls have been in camp for quite some time, and as I can confidently say, we have a very good technical bench that has kept the girls together. The federation has really supported the girls in terms of ensuring that the team gets the best. Kocha wa timu ya hockey GHF Blue Pirates Bramwell Lijodi anatogiri mwana ciake thutha kuinoka na hotani wa boigire gwa gifogo magithaka na Wazalendo Masters thiini wa ligi ya hockey Super League goko bũrũri-inĩ. I sat with the players and I told them this game we need to win. We cannot travel all the way from Western just to come and lose a match, because if we lose, how will we travel back in the bus? We will not talk to each other, but we have won. That is the spirit. I told the players we need to win, and that is the Captain wa Blue Pirates Stanley Omoyoi akiuga ni maretha gathagite kuigana kuinoka na hotani huko akiuga murato wa kumatha uhotani makiria thiini wa bitika iria itigarite. Quite well from the beginning, then towards the third quarter we hold the game, then lately at the end we finished strong, so the game completed at 2-0 with us being the favorites. All it was tactically and how we would execute our formation towards the opponent. Ja wa bũrũri-inĩ ati kocha wa Ngeretha Thomas Tuchel ni atugiri mwana ciake kurumirira uhotani wa bao 3-2 magithaka na Mexico ona thengia wa kurikia gibindi gia keri mari athaki 10 thutha wa muthaki Jarel Kwanza kuonio kadi ndune aguko akiuga riu arongoreirie mbitika cia quarter finals. Na muthia utuko wa umuthi Portugal magukorwo magicemania na Spain thiini wa bitika ya round of 16 kiharu-ini kia Dallas mucini wa Arlington. Timu ici icemanitie maita 41, Spain ikihotana bitika 17 na kuma draw bitika 17 huku Portugal ni riratongorio ni captain Cristiano Ronaldo ikihotana bitika 7 tu. Portugal mahotire Spain kihutukira mikwanja ya penalty thiini wa bitika ya final ya UEFA National League mwaka muthiru thutha wa kuma draw ya bao 2-2. Oguo niguo maundu matari haru-ini njita mwana michezo number 1 Wainaina wa Kamukwa. Nĩ tufa wa mathako na Noro FM. Maito tiga gwĩtigĩra wa mona hau tũkinyĩte twĩrerete na thĩna kuma tathutukania ya kũrĩa na ikũmbĩ noguo ngĩana mũigua ciamenyire kũmatha kũrĩa na kũnyendete irio nĩ ngogoyo ya igwa ĩreragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana igenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo matũigĩte na ndogo ta riko rĩa ngũnjigũ akarani irimo thire no tuko tamuneko mwego na rigito cia rigicanĩire ũthoni akĩrwo thiĩ na mbura yure mũrinde makinya marĩa mũkaiũka binĩ mũhũnu mũtu gĩathĩ anjega maitũ athire taikio na kĩano tũgĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitũ tũgĩtigwo gũtirĩ ũngĩarutire ongĩriko baba ndatũrũmbũyagia tũraga kwa ngatha
Rũthũ korwo nungaga rũrĩ Kenya-inĩ baba kundĩte igĩrĩ agambaga ta nduthi mahĩtanirie na mũthuri ũmwe warĩ wa itũũra mũthuri ũcio arĩ ngati thakame ĩrĩa njũru inegene na mbĩtĩka kwarĩ gĩcanjama baba kĩgũtha mũthuri igũtha rĩa kĩũrago cira wa cirwo baba kĩohwo njera mĩaka 6 tũgĩtigwo riũa-inĩ na mwarĩ wa maitũ. Watigirwo gĩcagi kĩa ndũrĩka cia mũng'etho kũrĩa ũgĩ wa rũme wakĩgĩrĩire igeca kampeni ya ũru wa baba ekirwo nĩ atumia athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga kari makĩhakana njera baba witũ ahũrwo atwarirwo thibitarĩ atekwĩigua ĩkimako-inĩ riboti ĩgĩũka baba ndarĩ ho ona ndarekirwo arĩkie kĩoho kĩrĩ ũirwo. Jomo wa Nyamira nĩ ithaa rĩa kerĩ tũkĩihũria nĩ tũihũrie nyĩmbo nĩ mwaki mwaki tũkĩihũria. Kuithire no Ngai ũrĩ bata nake nĩ ndamenyire atĩ nyũmba itirĩ managĩra rĩrĩa baba kuire kwagĩire njege cia munĩko ingĩ nĩ ngurũka njũru njũkĩmwaria njarie ũtonga wothe wa baba wa mbũri na ng'ombe mĩgũnda na mburoti ciendirio kĩmungunyo tũkĩrwo tũthiĩ biũ kũu tũtirĩ na wako tũkĩrwo tumĩre bara tũgethe maitũ. Arĩa thũikagio tiwe gũwaga nĩ twathire okarĩma tũkagwa tũgĩethaga maitũ tondũ kuma tũtiga ndaigana narĩ kwĩũgũra marakara manene merirwo nĩ mũtino Ngai nĩ arũmbũyagia wothe ũrĩa ũmũkayagĩra ona tũtonete maitũ tũkĩona wĩra mũtiga mwawakoraga igima nĩ twagĩire indo maitũ ũrĩa harĩa ũrĩ ũmenye no tũragwetha. Wakarani ida wa wazira Kazana Asante sana Kerutara. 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 Yes. Oh yes, asante sana. Jito karikiwa Kerutara. Rebore kwa muno tukinyia dhake deka tukideka ni mirogo ena. Uko shagulita shishini ya kuhi na imushini watu inota na jitawa Jomo wa Nyadhi. Na nige toto ni wa faxi. Asante wega. Yes. Nambije shio the kilime tabu ine thank you so much. Hale ho the lagi tomu kiraga. Adho shia mwanya ne kono tuti. Matu ya magumu wa koro tuki huria tui hamwe. Eni. Wana yeto ni wa faxi kumeme na wake. Jirini banana. Eni. Na wafanyi niko. Githiga. Githiga. Yes. Kamode. Kamodo. Ligito kwa nyugete na yona kamode. No hinya. Yes. Helen Maginesius, asante sana. Toto tigede kai komeni dhana tuko tukiinuka. Tukoro tugithie. Yes, kisonga nayo hadi tamati. Yes. Hejesi ya kuria Kiambu kuria murimo kuhindi. Matongoretio ni mundu witagwo Ndegwa. Eno ngi witagwo Mututuru. Mendagia ngari au mageithike muno. Mututuru athiana ngari cia Bakaki. Ana ngari cia Bakaki cimite banana igathie Ngegu kia batu raini nginya banana. Ngari iho nguru. Tie kana ngari ona inukagiria mwene kindu. Ona kwende acomokete sabi. Sabi atia. Kuma ignition ine ikagwa nginya thi. Igithiaga. Na ndingiora. Yarumagio ni ciothe. Ona wakihoya muthii sabi. No kona sabi au akarurumia. Ya kuburi. Ciothe Sorex K.
Alafu ri nginya ici cio ri ngari ni amunirie thina ko me gatoka ni ngai kia ndereba ri giekirito gi plywood ge plywood kwindu kwaurite na riu he handu magithia magagikeithia andu aria magicemanagia nao bara-ini riu avozirwo ahingure murango amuneo tondu ge plywood ni ndungikiumia guoko ge plywood gitira ikuru na wari kinya na gacuhi koji ya kufuri ni na tari kigo kia mbuko Rafu cia thi no mwena wa ndereba thutha wa kiria ruha ha ndereba ha thutha thika ni kugoya gwite wa he plywood haha ngi he kimunyore kia muizo biu gia hingo kagatiari ginya gicicio ikonia arafu ri kwiri rigite kwira muthia tiriri we ikagerekerete go junge taro maguta maga ni megutukinyia banana riu muthia rigagwa tiriri junge akihingura haha mbere gwika atia hagete kinisani tondu giti engineer ni sani koragwo haha rukuru wa giti gikia kia ndereba haho githi iranywira kabuyu nake hau ngari kone ya mutongirie ni ngai ndoni ongereire kiro no ti ngari iyo ti yo ndigia mutongirie yo riu no ndari endia no yari aguka wao kunendio ni inheritance guka ni atete ibuku logbook ndigiona mundu giprai ndiku yauragirwo na haria wamipaka ri na mekone kuri muthwa gukaro zido akora gicicio kia ngari kiritwo aba kuura gigisore aya thank you so much mututuru githike haria hothe wajira mena mundu etagwo ndungu ni urari na mirimu ya itoka gauti ngiata ngirona ta gauti na biaka 33 arokirie ruciri akora ndari na kanyamu gaka kairu kare mahiti kuguru ri kuhana guothe kuigana kiero nginya aria thi kunora ni nyama naikeno ciathi ni indo cia hau cia ndamari ya hau yeto nyama cia kuorota one cia kuorota itherũ icio ene bihu tabe tuthie una cia ndawa gatha 10 murugitwo nganga banjoroge ni eguka na ni gutumenyithia mara marathi na mbere gukunuka sawa sawa nganga njoroge itikundi ni uria mwena uria ungi mwana kio ndiramuona mwena uria my son ni eguka mohoro-ini maitu ithaa rikihanda right ikihanda thaa 10 hwaini uyu ni ukuigua ngwataniro cia maobitha a ũgima wa mwĩrĩ kũruta notisi ya gwĩtia mũgomo thunguru wa ciumia igĩrĩ ciũkĩte. Kamĩtĩ ya EACC kwambĩka mũtaratara wa gũcokia ciringi birioni 1.5 iria ciarĩhirwo mũgũnda-inĩ wa Tharaka gũkũ Nairobi na kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa Karaũ Nyandarua no mwago mũtheri aikari makĩamũkĩra mĩtũngi ya gas kuma kũrĩ thirikari nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega. Rĩu nĩ tũgomane thutha wa ndagĩka 15 ciũkĩte. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Aya basi ati ndutagaja ili tuthiete na mbere wega tutige ndagĩka ro nyinyi peke yake ona cihanda wega thaa 10 mundu gwitwo Team Showa nao mako makĩingĩra tikadere iko na bandage mutwe. Okay ni umio yo ni ndibiwe nitagwo Karwimbo karibu mukorino yes mego kame na mundu gwitwo nganga not nganga what do you call it Juguna wa Wairimu wadakuja nigetha maigire thini wa kindu to showa yes ina ithuĩ twĩke atia tucomoke yes iko na mahinda na mathadi ya gwĩta rĩngĩ eni ujire mahoro wa mututuru rĩu to mwaka rĩu tũgakĩrĩkia maũndũ macio akĩrĩ nĩ hega. Thank you. Aya tuthirikiti tugacokeria getwirane bye bye. Tutagojo mwanya thira leo the magere beta bari no nguvu nguvu tena sana ni wega twahinikiriria na kindu gwitwo kihonokera tukiinuka eni cietagwo Jeff Munga. Maithori makwa agicoka kĩmbĩria anyonire ndĩ werũ-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩngiria maithori makwa agicoka kĩmbĩria mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra
menyaga muno riria ngoro yakwa inamite akandumira muraika akahe mwihoko mweru menyaga muno riria ngoro yakwa inamite akandumira muraika akahe mwihoko mweru mwiniro muthi wothe ndimwinira ruciunoke tondu gwothe iguru na thi gutiri ungi uhana take mwiniro muthi wothe ndimwinira ruciunoke tondu gwothe iguru na thi gutiri ungi uhana take. Ndina mathina ndamwita we niokaga kaninira thina wakwa akanjokeria gikeno indiria ndina mathina ndamwita we niokaga kaninira thina wakwa akanjokeria gikeno mwiniro muthi wothe ndimwinira ruciunoke tondu gwothe iguru na thi gutiri ungi uhana take mwiniro muthi wothe ndimwinira ruciunoke tondu gwothe iguru na thi gutiri ungi uhana take. Ikirio migwi ya uru nyitaga yothe akaunaga kamihundura na ihenya gatigo nie ndihoreire ikirio migwi ya uru nyitaga yothe akaunaga kamihundura na ihenya gatigo nie ndihoreire mwiniro muthi wothe ndimwinira ruciunoke tondu gwothe iguru na thi gutiri ungi uhana take mwiniro muthi wothe ikirio migwi ya uru nyitaga yothe akaunaga kamihundura na ihenya gatigo nie ndihoreire ikirio migwi ya uru nyitaga yothe akaunaga kamihundura na ihenya gatigo nie ndihoreire mwiniro muthi wothe ndimwinira ruciunoke tondu gwothe iguru na thi gutiri ungi uhana take mwiniro muthi wothe ndimwinira ruciunoke
Kimera mitambo-ini ni muini twendete muno muini wa miaka meige muini be yukiriirie thutha kuhofanirire maundu maigi thutha gukorwo ni agitukire maundu maigi muna mundu ina nyimbo maundu maria uhitukiire ikorwo maybe true testimony yaku we mwenyewe kana testimony ya murata waku niguo rucio toko Jeff Mugawa ithira okay no ria no korote TV ni ntungia muona ni mwene rwimbo ru okay arehe rwimbo rwake studio direct ni rwimbo na thauti njega muno thauti kana ciugo thauti na ciugo rubange ndiki warugathiriria ri cikindu kugathagiriria kabe muona tigera kwira muini ciugo cia uma tondu ya ni rwega ni ruhoreru ni signature tune ya guku togothoma mohoro ani inaga ona he ndirumo ru mahoro makomena kihari ni inaga ni kiraga bed iyo agacamura gicipa au kimwe exactly yes basi thino kuni kiritoni kiria ukuona mundu uria murwaru haria uri una bandage mutwe etagwo Karuish Mukurino akitagwo Njuguna wa Irimu tugutigira mwaro mwena uyu ungi ndeka ni ithano peke yake tigarite tuingire thini wa team sure yes geithia mejeshi iri kana etatu areke geithie jeshi yako ya kuria banana aria 10-11 good one na jeshi ingi yako ya kuria handu hetagwo Rui Kiambu kiingira na kirigiti hau uguo yes tutinda nayo hau ari hajeri wa gacuru yes mageithike muno asante wega yes na ndingirigana ni andu agwitu kamondo ndingirigana ni my sister a good one tagwo Milka yes kuria mwana wa Dubai na my brother witagwo Noah nake ari ukirigiti muri andu memfuri manager ona ni athira bagi yakwa he kindu giakwa kenja kugo to andu anyu nginya indo cirio yes asante good ithi ni tukiumagare ndake na munuka kujikaria handu haha ya mundu mwiragwo igwatagia ruhuho thiagirwo gutuka safi yes haya mejeshi ya Njuguna wa Irimu and Karuish Mukurino, how are you doing butikare hi Karuish ukajuga na ndiko gwatia microphone yes atidukaga hando ndimwe twifiti ithi twiria thiko tondu Ngai ndendete githayo niguo twihana baba wa Irimu yes na tutikire na problem ndukigeithie hi baba Irimu hi kana atia ni ndina thayo muingi ya Irimu dai na uru asante wega ndaingira weka wega bana ithina ithuiri si tuende nyumbani ni urathi kuhingura haria kamukawa karia wari nako by the niki gathire Jomoni kari na mukawa hoteli hidi ya covid ndendagia curu riu ri kendagio curu no ni ndathie uno ndonire kau kamukawa gatire na maisha Niki ndonire gatire na maisha tondu gathaburia karia marugaga na curu ri Jomwanyu wa nuthu Augusto Moka ethi gikombe gia curu na koga keikira andu makambia ndereti ona thira ndwari hau thira wari hara toigite location ni yarehire problem tondu ru haha toigite ri hau akona ini ri he muthuri etagwo Koine na ruga muratira mwakanite na mwedi ya muratira igire ni kwa gutwarana igitwarana amure uri ati nigetha contract customer ri kaheana gocuru na kiuga ona tuga gacoka gathondeka magoto ati riu ni haria kaugu karikaragira itoro atigire jikariro thina wokeire haha ati riu nigetha gekirire unduire biu ri riu nyina nyathira niwe wethiagira mutu na hau thutha na thio na twana twakwa ari biashara ya kambuni nacio ciana ri cio mira thukuru wira wa guthi gwetha magoto igoto riri agia mai ritikiaga na future ritiko ririega kurindika gotoka igoto riu riagia mai no kioyo curu urecia nduri uranina karituhire ngiona uyu ndungiikora uyu mukawa riu ukwenda uige mukawa ungi riu aria wikuo ri ni rahofanirio ni andikia mohoro mari ku weekend ng'ang'ana ari ku gwika ndia ati gwika story ndingira nuko ndahito ni thigari cia simu aito ni thigari cia simu goko na kujo na ikuri ndaino kana nduma
Wewe thiĩ na wega. Ati haha. Thutha wa nyũmba ĩno gũkũ gũtukĩrĩirwo nĩkuo Jomo ahĩtĩirie mũno ndianĩkagwo mĩatũ gĩthemba kĩu no tũgetha handũ hangĩ enda gũthiĩ na kũu kware-inĩ na kũu thĩinĩ nĩ ũndũ tũtagĩkinyĩrwo kũu arabu rĩ ona andũ ha kũiga ngui mũndũ endaga kũiga mĩatũ ona thigari igĩũka igathomotha cikaingatwo bacoke magĩe ndũgũ na kĩbiti wa gĩtaũ amoni ũrĩa njũkĩ itarathanaga. Aya, asante sana. Tuthiĩ metha-inĩ ya mohoro na cia thaa 10 na mũndũ ũgwĩtwo wakine wakwa Uncle Wawin Woza. Nĩ baba Kevin Woza thũcio sure mũgambo ũcio ũraigua mwega na ũganĩtwo thingira wa Jomo. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Ngwatanĩro cia maobitha a ũgima wa mwĩrĩ kũruta nothithi ya gwĩtia mũgomo rungu rwa ciumia igĩrĩ ciũkĩte. Kamĩtĩ ya EACC kwambĩka mũtaratara wa gũcokia birioni 1.5 iria ciarĩhirwo mũgũnda-inĩ wa Rwaraka gũkũ Nairobi na kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa Karaũ, Nyandarua no Mwagwa Mutheri aikari makĩamũkĩra mĩtũngi ya gas kuma kũrĩ thirikari. Following installation of the solar plant, generating savings that can be redirected towards rehabilitation programs. Sustainability is no longer an option, it is a necessity. Polisi hivyo pia walifyatua risasi kwao na vile tunavyoongea watu 4 walipata majeraha mbaya sana na wakaaka hapo hapo. Tuhote kuheaga hinya sako iria twina cio tukaciheaga hinya ile ci matũra-inĩ tondũ kũu nĩ kwa andũ aingĩ marĩ. Tũragĩrĩria gũ support through awareness creation kwaria na ciana imenye atĩ no ũrogore takataka kuma mũciĩ no ĩkũrĩhĩre nginya thukuru. Na koguo handũ haha nĩ risk mũno kwa nĩ ihoya ritũ twĩta ikari arĩ muru tũthondekerwo handũ haha tũrorerwo accident ĩno ndĩngĩahanĩka korwo hauma na mũgĩko. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩrĩ mwega, njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Ngwatanĩro cia maobitha a ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ nĩ citĩte notithi ya gwĩtia mũgomo rungu rwa ndukũ 14 ciũkĩte. Maabitha acio marenda thirikari yandĩke maabitha 7,600 arĩa matungataga mũbango-inĩ wa UHC ta aruti wĩra gũtũũra thirikari-inĩ. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa maobitha laboratory Nicholas Odipo. Ngwatanĩro icio ciorotete thirikari cia matũũra hamwe na thirikari nene nĩ kwaga kwandĩka maabitha acio ona thengia wa mbunge ya bũrũri kũhĩtũkia kĩgĩna gĩa kũmandĩka. Na rĩu maabitha acio moigĩte thirikari yaga gũthĩngĩcĩra mendekithia macio no mĩro makaiga thĩ tarĩki 20 mweri-inĩ ũtũrĩ wa mũgwanja. Kamĩtĩ ya kũhũrana na ndamathia ya ungumania bũrũri-inĩ EACC yugĩte nĩ kwambĩrĩria mũtaratara wa gũcokia birioni 1.5 iria ciarĩhirwo gĩthagathago-inĩ kĩa mũgũnda wa Rwaraka gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ kũrũmĩrĩra itua rĩa gũcokia macira riko ũrĩa kuuga marĩhi macio marĩ mũgarũ na watho kuona mũgũnda ũcio warĩ wa thirikari ĩndĩ ti wa andũ kĩũmbe. Mũgũnda ũcio ũrĩa wakĩtwo thukuru cia secondary cia Rwaraka na thukuru wa mũthingi wa drive-in wambĩrĩirie gĩthagathago oro mĩaka-inĩ ya 80 na ũkoretwo na macira igoti-inĩ na kũringana na igoti rĩa gũcokia macira riko marĩ mahĩtia thirikari
thirikari kuriha andu aria maigaga mugondo ucio ni wao ciringi birioni 1.5 oro riri mafu ya ministry ya migunda yonanitie mugondo ucio wari wa mwingi kuma gioro tene na kurumirira mwerekera ucio maabitha a thirikari aria mathanire mbeca icio irihwo mari hatikaini ya kurumanĩrĩrwo nao na kuhingurirwo thitango niguo macokie indo iria mathanire irihwo mugaru na watho. Tuthie Uasin-Gishu kuria maabitha borithi kaunti-inĩ iyo nimeranĩire kugacĩrithia thayo wa mũingĩ muthenya wa rucio ari ni muthi wa Sabasaba. Komanda wa borithi kaunti-inĩ iyo Wilberforce Sichirani oritie mũingĩ ugathie na mbere na mĩhang'o yao ya biacara hatarĩ wagagu wa mĩrũrũngano. Oho igĩte hatirĩ riboti mamũkĩrĩte igie mĩrũrũngano iyo akĩenda mũingĩ gũthingata thayo ta ũrĩa mekire tarĩki 25 mweri-inĩ mũthiru wa gatandatũ. Siku ya kesho ni siku ambayo kuna watu wamepanga maandamano ya Sabasaba. Sisi hatujui hiyo maandamano ya Sabasaba. Kesho watu wajitokeze waendelee na biashara yao kama kawaida. Kama jeshi la polisi tumepanga mikakati na tunashukuru tarehe 25 wananchi wa Uasin-Gishu Eldoret mulikataa mwito wa wale waliita muende mfanye maandamano. So tunataka hata kesho msimame na askari, msimame na mali yenu, mfanye biashara kama kawaida. Serikali iko tayari kupeana security na kuanzia sasa mpaka kesho security itakuwa iko salama. Shesheni hakuhe nawe. Tumurike ciĩgie mwago uria urathie na mbere kuria Karau. Mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩa Karau kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ũgunĩkĩte na mĩtũngi ya gas kuma kũrĩ thirikari ya bũrũri. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya hinya wa kũhũthĩka Alex Wachira na mũruna rũhonge-inĩ rwa maguta Kero Harisama nĩo matwarĩte mĩtũngi ĩyo ĩrĩa nĩ 20,000 ĩtanyĩtwo kũguna aikari nĩguo matige kũruga makĩhũthĩra makara na ngũ iria ithũkangagia marĩa matũrigicĩirie. Tũthiĩ kũrĩa Karau na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Simon Ngure atũmenyithie ciĩgiĩ ũrĩa mĩtũngi ĩyo ĩraheanwo. Geithĩka Ngure. Ngatho cia mwanya Ng'ang'a wa Njoroge nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete na ũmũthĩ ndĩ taũni-inĩ ya Olkalau kũrĩa mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ ya hinya wa kũhũthĩka, mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ ya ũtonga wa maĩ-inĩ nĩwe Mũthoni Njagĩo hamwe na mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ ya maguta nĩwe Halsa Makero makorwo magĩrĩkia gũtongoria igongona rĩa kũheana gasi cia thaĩrĩra kũrĩ aikari a Olkalau, na makĩria ma mĩciĩ 20,000 nĩyo ĩgũkorwo ĩkĩgunĩka na gasi ĩyo ĩrĩa rĩu ĩkinyagĩra aikari na thogora wa ciringi 1,500 handũ ha 5,500 kũringana na ũrĩa PS Wachira na Halsa Makero makoretwo magĩtarĩria. Na nĩ gasi ya kilo 6, mũtũngi wa kilo 6, bana yayo o hamwe na grill. Na atumia magĩkĩaria maugĩte nĩ makenereire tabarĩra ĩyo makiuga nĩ gũkorwo ĩkĩmehereria thĩna mũingĩ wa gũkorwo magĩtogererwo, kuona mĩciĩ mĩingĩ gũkũ thĩinĩ wa taũni gũkũ thĩinĩ wa Olkalau ĩkoragwo ĩkĩhũthĩra ngũ nĩ ũndũ wa kũruga na maũndũ marĩa mangĩ. Na oho PS Wachira nĩ akorwo agĩtarĩria atĩ nĩ magũthiĩ na mbere gũtwarithia na mbere tabarĩra ya ũtambia wa thitima icigo-inĩ citiganĩte gũkũ thĩinĩ wa Olkalau. Na ciĩgiĩ ũhoro wa ũtemi wa mĩtĩ, PS wa maguta nĩwe Halsa Makero nĩ akorwo agĩtarĩria atĩ tabarĩra ĩyo to gũkũ Olkalau ĩgũkorwo ĩgĩtwarithia na mbere, ĩndĩ nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtheremio nginya icigo-inĩ iria ingĩ cia bũrũri nĩguo kũhũrana na thĩna wa gũtema mĩtĩ kumana na ngũ cia guota o hamwe na gũcina makara. Nĩ mĩhang'o mĩingĩ ĩthiĩte na mbere gũkorwo ĩkĩrehwo gũkũ nĩ thirikari, kana tabarĩra cikoretwo cigĩtambio nĩ maabitha matiganĩte a thirikari. Mũingĩ na njĩra ĩmwe ũkiuga nĩ hihi nĩ njĩra ya kũmauha nĩgetha magakorwo makĩnyita mbaru ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Olkalau na tigiti wa kĩama kĩa UDN nĩwe Samuel Mũchina Nyaga. Na kũrĩ mwena ũngĩ maabitha a thirikari nao marakiuga ici no tabarĩra o ta iria ingĩ, kuona nĩ ihinda rĩa Karau rĩakinyĩrĩra na no magũkorwo magĩkinyia tabarĩra o ta icio kũndũ kũrĩa kũngĩ. Ũngĩthiĩ na mbere kũharĩrĩria tabarĩra riboti nginyanĩru nĩ ũndũ wa taariba iria ingĩ kana mohoro marĩa mangĩ marabuata, twambe tũrũgamĩre hau ngũcokeria Mwaro studio kuma gũkũ Olkalau kaunti ya Nyandarua. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Aya, ngatho Ngure kũu nĩ Karau.
tuthie Laikipia kuria ikari itura ria wiyumiriria wodi-ini ya Gofiti Laikipia irathiro nimakaire thirikari kugacirithia ugitiri na makiria kuri ciana ni kurumirira ngero ya kunyitwo kia hinya na koragwo gwa kairitu ga PP1 kiumia-ini githiru na kurumirira ngero eno aikari ni matabanitie mirurungano magithingata borithi kuhitana naye kwirwo ngero yo toria mwandiki witu Eric Githui wa Irimu aratumenyithia. Kairetu ga kirathi ya PP1 thukuru-ini wa muthingi wa mwihoko mwena uyu wa Gobit kuoneka koragitwo ni undu wikirite aciari aingi a guku Njiriri makiria ni kuona giko kia unyamu kiria karatungirio gatanoragwo na kairetu kau kanyititwo akahamwo kimwiri gagacoka gakoragwo. Uyu ni undu umwe utumite ngoro citu cigwe ciina ruo runene muno. Riu guoya wao uri kuri ciana iria ingi cia thukuru ni amu angikorwo mutabania wa ngero eno ari itura-ini aya kugera ngero na ni turaigwa nginya na turakarite na twina ihoru na ona ho twina kimako kinene muno tondu turarigwo atiriri ciana citu ici nini maya Ngai ciana cirikiumagira uguo cukuru ciana ikaga ikanyitwo turoria na ari korwo mwana witu ni kuguthwa guthirwo na ngari kana anyitwo ni murimu ukira utwike ni mundu aoire kana ka miaka ena kaumite kirathi athi ageka ngero acoka atiga akoraga. Riu aikari aya moritie thirikari kuhika mihango ya uthuthuria mwikuirwo aikio ngono na atacokirio makinya mahiu ma kiwatho. Twina kimako ati ciana ciatu kumera cukuru uguo no cingiririe muciari athiagire mwana tondu amurekereria barabara ni kwihire. Thirikari yo ikinya imanyite imatware thiini tondu ithio muingi twina marakara na ithio ni twauga ciaigana ni ciaigana. Githui wa Irimu Laikipia. Tuthie kuria Murang'a kuria muingi matura-ini ma Ngenda na Icagaki kuu ni maragwa Murang'a ni magirekete kabiru tabarira cia uthii wa na mbere bururi-ini na makiria kaunti-ini iyo makiria hindi ya mucamanio na minister wa migunda Alice Wahome. Aikari acio ni mahoete tabarira iria cirathii na mbere ta waki wa thoko ya Sabasaba mwena ucio iheko toria Joseph Wachira mwandiki witu kuria muhuro wa Murang'a aratumenyithia. Kaunti ya Murang'a ni mwiraguneka na hanene na thoko iria irako ni thirikari nene kuna hari thoko makiria ya 400 iria irako guothe bururi-ini thoko 25 irako kaunti-ini no kirwo thoko iria yo irathie na mbere gwakwo na rais ni arokite na aratwira ni kurikana ni utuhingurira ni turona tunogokete kuhia ni riua urirwo ni mbura. Na kiariria aikari kuma wodi-ini cia Ngenda na Icagaki maragwa minister wa waki na migunda Alice Wahome aroria muingi kugia no kiririria thirikari igikinyaniria tabarira ici. Uthure mwana waku ena kanyumba haria Thika agurite na arariha 5,000 na 5,000 no cio arariha landlord. Si afadhali hii ni yako itakuwa yako unalipa ukikaa hadhara iriha. Murang'a County alone kuheanitwo through her docket kuheanitwo bilioni 30 worth of project. Ucio ti horo wa itheru na ti horo wa guthakwo naguo. Naguo muingi mwena uyu uri ugunikite na kandi ya urigiti ya thirikari ya SHA uroria Kenya ari angi kwiyandikithia handu ha kumairiria ati kumana na utingiaru uri urakuruhanio na kandi ino amu mundu arwara ariraga ari o wika. No ni ngira kuga SHA andu othe metikira kwi register na SHA ni undu akone SHA ni tanie umuthi uturaria ira my sister in law turamutwarite thibitari akienda mbica ya SHA ya CT scan na nä mbica ä yo nä yo ĩmwe ya iria ciĩ goro mũno no ahũrwo na nĩ kĩndũ aretirio nĩ ararĩhĩirwo nĩ SHA. Arĩ mbere mũmemba wa SHA no SHA nĩ ĩrarĩhĩire my father and my mother. My mother akĩrĩhĩrwo 200,000 my father ararĩhĩrwo 167,000 marĩ arwaru. Rĩrĩa ndonire ũguo rĩ na ningĩrĩha ndarĩha as we speak nĩ hũthĩrĩte mbeca cia SHA ndirarĩ Murang'a na ndirathondekwo through SHA na ndiarutire kĩndũ. Riu aikari aya makihinyiriria gukinyirio tabarira makiria cia uthii wa na mbere andu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Tuharuke kuria mai-ini gicua-ini kuria atongoria ni moritio matikamurania muingi na mithingi ya ukabira indi mekirire kuhunjia thayu riri twerekeire githurano kinene mwaka ukite. Ritana rikitio ni ngwataniro ya nduriri ngurani iria cikaraga kuria kaunti-ini ya Mombatha makiuga nyamukano ya kinduriri niyo kihumo kia bara. Amwe na uguo ni moritie muingi kuhimbiria unduire wao uria mwagiriru niguo kugacirithia mitugo na migendere miega kuri ciana ciao. Francis Madi ni mwandiki witu kuria Mombatha. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa ũndũire rĩrĩa rĩharĩrĩirio nĩ atumia kuma ndũrĩrĩ ngũrani iria cikaraga kaunti-inĩ ya Mombatha. Igongona rĩrĩa rĩrehete hamwe arũgamĩrĩri a ndũrĩrĩ 42 kuonania mathaga na nyĩmbo ciao.
arĩa marekinyetie kunyitana kuhura jeki atumia aya makiruta ritana kuri atongoria kuhunjia thayo guothe bũrũri-inĩ na kurehe mũingĩ wa bũrũri hamwe. Leaders wetu wa Kenya, tuishi vile hawa wamama wanaishi hapa. Wametoka katika tribes mbalimbali, kabila mbalimbali, lakini wanaishi pamoja na wanapendana na wanajiendeleza. Hakuna mambo ya kusema wewe ni Mkikuyu usikuja hapa, wewe ni Mkisii usije hapa. Hapana. Na tutikwenda bũrũri ũyũ witũ ite thakame. Tukoria koro anene aitu ihinda rĩrĩ kwĩna campaign cia ithurano. Mahunjie thayo, matikahunjie kugayania ndũrĩrĩ ati kwĩna ndũrĩrĩ ya Mũikamba ya Mũjaruo. Ithuothe turenda tukorwo tũrĩ kĩndũ kĩmwe ta Kenya ĩmwe. Maroiga he bata mũingĩ gũikarania na ũrũmwe na thayo, kuona ũndũrĩrĩ ũrehaga mbara, rũmena oro hamwe na andũ kũgayũkana. Ningĩ tũkũria andũ othe manyitane o harĩa marĩ. Ta ithuĩ gũkũ Mombasa nĩtũnyitĩtwo geni na ithuĩ kĩrona ithuothe tũrĩ haha tũrĩ kabira ciothe cia Kenya tondũ ithuĩ nĩtũnyitanĩire gũkũ Mombasa na tũtikwenda mbara. Na hiyo ndio amani tunataka Kenya. Tupendane, tuache mambo ya ukabila, tuwe wa Kenya, sio wa Kisii, wa Kikuyu, wa Jaluo. Atumia aya makiuga mũingĩ nĩ ũbatiĩ kũhĩmbĩria ũndũire wao, mũno makĩria ũndũire wa maũndũ marĩa mega, ĩta njĩra ya gũthondeka mĩtugo na mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ, oro hamwe na mĩikarĩre mĩega matũũra-inĩ maitũ. Jamii yote teme tamaduni mbalimbali tungezikumbatia kama vile zamani. Tulelee watoto wetu, wajukuu zetu katika zile tamaduni sisi tulizolelewa. Tuonyeshe watu ya kwamba tusije tukasahau kimila. Tunajaribu kuboresha watu wajue vile kabila tofauti zilikuwa zinaishi. Mararuta ritana kuri atumia kũmba ikundi na gwĩkuruhania na mĩbango ya ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Ithuĩ tũngĩũria atumia othe harĩa marĩ nĩ aciari na nĩ manyitĩrĩire bũrũri ũyũ witũ. Manyitane o toguo atumia othe a gũkũ Mombasa manyitanĩte. Kũrĩ indo mathondekaga gũkũ, tũkamateithĩrĩria indo icio magathondeka ta beats, mĩgathĩ, nĩgetha onao makahota gwĩteithia. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũtirihĩre kũrĩa Mũrang'a kũrĩa thukuru wa secondary wa Ndĩ wa Mĩoro gĩcigo-inĩ kĩa Mathioya nĩ yamũkĩrĩte mbathi njerũ ya gũteithia arutwo mĩhang'o-inĩ ya thabarĩ cia gĩthomo. Nĩ mbathi ĩgũrĩtwo kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF. Mũmbunge wa gĩcigo kĩu Edwin Mũgo akĩũria arutwo arĩa akĩũria arutwo rĩu magacĩrithia moimĩrĩra mao. Hamwe na ũguo mũmbunge ũcio ũrĩa nĩ mũmemba kamĩtĩ-inĩ ya bajeti kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ orĩtie ministry ya gĩthomo gũtigĩrĩra kana ministry ya kĩgĩna gũtigĩrĩra nĩ yatũma mbeca cia gĩthomo ĩtegũcererwo. Victor Kinothia nĩ aratarĩria. Taũni ya Gacharage gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya nĩho mĩhang'o yothe yambĩte kũrũgama mwago wa kumagaria mbathi ĩno njerũ kĩambĩrĩria. Imwe kwa imwe nginya taũni-inĩ ya Mĩoro kũrĩ arutwo, arutani na aciari mamĩtũngĩte gũkũ makĩina nyĩmbo cia gĩkeno. Kuma hĩndĩ ĩrĩa Mathioya yatuĩkire constituency, that is 1997, almost 29 years ago, ĩno nĩyo mbathi ya mbere kũrehwo nĩ MP. I'm the 5th member of parliament, nĩ wa mbere kũrehe mbathi na Mĩoro Senior Secondary School. Mũmbunge wa Mathioya Edwin Mũgo nĩwe ũheanĩte mbathi ĩno, akiuga thukuru wa Ndĩ wa Mĩoro nĩ ũmwe ũtũire ũcangararĩte na gũtwara arutwo aingĩ university. Tũraharĩria mbathi ĩngĩ ya kũrũgĩta Irude Secondary School, Kamune Secondary School, tuge Mixed Secondary School, na tũraharĩria mbathi ya kũrũgĩta Kĩrĩainĩ Mixed Secondary School, and you can see the community is very happy. Mũgoria no mũmemba kamĩtĩ-inĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri augĩte ta mbunge nĩ megũtigĩrĩra mbeca iria itumagwo mathukuru cia arutwo nĩ ciatũmwo itegũcererwo. Mbeca cia capitation, it is true, it is ciothe. This is a question that we have asked in the National Assembly. But now since we have passed the new budget, tũhetũkĩtie enough resources and we are very sure within no time mashukuru mothe nĩ magũkorwo makĩreceive mbeca cia capitation. Oroho no augĩte kamĩtĩ kĩũmbe nĩ ĩrĩkĩtie kũmbwo ĩrĩa gũtigĩrĩra arutwo nĩ agitĩre wega me mathukuru. A task force has been formed to relook at the safety of our schools. There have been congestion in schools, that is a fact, especially the boarding schools, public schools. We are trying to set standards. In fact, I want to confirm also that a team has been sent to benchmark on what happens in other jurisdictions like South Africa, where there are so many boarding schools. Ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ wa Mĩoro nĩ ũtarĩirio ũrĩa marathĩnĩkaga rĩrĩa arutwo mena thabarĩ cia mathomo, makiuga mbathi ĩno ĩgũkorwo na ũteithio mũnene. Tũkoretwo tũgakorwo nĩ tũrageria gũcaria mbathi cia thukuru ingĩ
magakorwo nao makĩrĩo na maũndũ ta marĩa twĩ namo maita maigana ona ciana citũ nĩ iregete gũkorwo igĩthiĩ nĩũndũ wa gũkorwo tũplanĩte arabu gũgakorwo hingo ĩyo mũthenya ta ũcio bathi nĩ ciatuĩka occupied. Twĩtĩkĩra gũpartner na thukuru na ministry nĩgetha tũhote kũambararia gĩthomo gĩa ciana citũ thĩinĩ wa community ĩno itũ ya Mĩoro. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Riboti nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte nĩ ũkwamũkĩra matemo wona ciahanda thaa 11 kĩnyitanĩra na Jeff Mũnga wa Waithĩra gĩa na hwaĩ-inĩ mwega njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Ithe wa Irimũ Ithe wa Njoroge nĩ ndamũgeithia mwena wa Boina tutirĩ na ũru mũno Ng'ang'a nĩ ndona ndamũrũgamĩria kaũndũ mũkuonagio hau tũkuonagio rũrenda rũrerwo George ndagĩũkĩte na mũtambo mwerũ wa kũmix haha. Maki George nĩ aranjĩrĩte nĩ arĩgĩte gũtũmana kũrĩa Dubai. Mũnyamũ nĩ ũrakinyire kuma mbia kũhota na iheo ngũrani ahotanĩte ngoga igĩrĩ ica ikuhĩ ngoga nditũ nginya macini rĩu nĩ ikandĩkwo magathĩti-inĩ marĩa manene gũkũ bũrũri ũyũ. Mahĩtia make rĩ ona ahotanĩte ũguo ndarĩ aratũthĩnjĩra mbũri. Reke ngwĩre omĩtie ndĩramwĩrĩte atĩrĩ tondũ wa kũrĩa gwitũ Gathara-inĩ rĩ onokorwo no karuga kandũ hau mũciĩ ndiregete yona njĩkĩra gũtambio tana kũngĩ agĩtuĩke roka rĩ ona ngoima Nairobi cigĩkorwo ko nĩ tawe rĩ no kwambata ũke na ĩmwe rĩkwarũka ĩrĩ mũndũ rĩu wamenya atũra gũthiĩ gĩcagia thiaga kangemi ngoima kũruta kũ ino arĩa kona nditi kidogo ĩra kũrĩa kwanyua gatũ ngoima twĩra raithi kũrĩa gwitũ ngoima rĩ weke njuge wĩna kĩndũ 12,000 wĩna ngoima nene wega nyitĩka rĩa njega piũ nĩ kĩndũ 1920 kũrĩ ona kagoro nona ngoima ngoima ciagĩire goro thutha ũyũ no rĩu wega wakwa rĩu tũngĩcera kwao nawe rĩ ndũĩ mena ngoima nĩagũtũnyitĩra korio kega we ũrona nĩ kamwatĩ kega ambe atũthĩnjĩre mwatĩ karĩ kũhukia rũru kamwatĩ ko gatithĩnjagwo athikũ ici tũthĩnjaga twatigire nĩ karĩ thithi kidogo bata gatirĩ na ihũ rĩ nĩ ta kuonoha mwana wa mũirĩtu gakĩrĩa rĩ kagagũthĩnjwo nĩ rĩrĩ nĩ karehaga gĩthĩna mũno ũgĩkaruta nyũngũ ũgĩkaruta tũindo twana kũu nda ti kega gatũrũme nĩ keamũrĩte boy child gũtirĩ handũ hake hega rĩu ũndũ ndamwĩta rĩ mwambe mũmũkĩre ngeithi twaciamũkĩra mũno manja rĩmwĩke atĩa ndĩmũgeithie mũno oneho kuma hau rĩ ndĩ mohoro ndathoma haha o makarau maroiga gwĩ ngasi iraheanwo kũndũ kũrĩ na he handũ itananyitwo na twakorwo tũkĩũrania ũguo atĩ mũtũngi wa rita 6 magũraga 5,500 nĩguo handĩkĩtwo it is unreasonably expensive handĩkĩtwo atĩrĩrĩ tokorwo nĩ kũgũranĩria nginya na kamũtũngi na ngasi ndĩreciria atĩrĩrĩ is still very expensive. Still ni expensive. Toro gasi ona make. Gasi uma kendo 500. Yes, it should be. That is AM tikana gasi ina mutongi mwene na ga stand na kabana. Yuma 35. Riu ino ri irero rauma 55 kagoro kwale. No riu merwa tiriri. Mathie kuri firu ri. Mareri firaga na 15. Which again I did not understand. It is still very expensive. Toro rude keno ri meko cirifira gona about 1,000 na magana matatu meri. Onethiete muno no 1,200. Exactly. Utada ikeno gucene around yari manana. Muno na giikarite muno mathogora-inĩ macio maingĩ muno oginya hari LPG irathiriria iguru thogora ri niho gas iragirire goro muno otherwise na kuria mbere ri ni ana ko gicenjio na ciringi 700 800 yegumire gathie 900 riu kindu itananyita ri no ni tugukioria ngure ri na ikagia maitho ndore kana ni nguona ndeto na njira njega tondu gikinjira gas ni yathairira o marero atiriri riu ndika ni kwenderio me ukienderio na 500 iyothe ina mutungi na gasi na meko na stand na kiria na meko na stand exactly mutungi na stand
na bana na meko Sorry na ekido kigitara ona gasi yo nyene hena gatungi na gastadi karego kahaha iguru kabana ari gasi theini ngwĩciria nĩo mekũgũthwo na 15 however ndirĩ sure no nĩ kũkĩũria ngure mangĩgeithio na 15 matakĩgeithĩtio nĩ hega kaĩ magĩthire gwĩtio indo ndũĩ rĩu nĩ ndĩrarigwo ũrĩa megwĩtio indo no ko nĩ rĩrĩ ino ya mbere mundu aneo agikira yake iri arihire 15 hihi ndagikira mabe maneo no wona riu gucenjia ri tondu ici ni cia thirikari cia National Oil Corporation uguo no mathire ku kinyuĩro kia National Oil exactly na ne kuria gwitu karauri National Oil ona ucio ni uceraceraga muno no jangadire ndona nyamu iyo tareke ngwire kinyuĩro kia muhĩrĩga ucio ki hakuĩ teheria riu kuu teheria kuu nukuna National Oil kuma haha Westlands uthie nginya Limuru ukuona imwe haria area cia riri cia eka 5 how they about how we had National Oil imwe tu just one that would mean nie gwito ingikiuma gathie eka 5 na ni hindi waigira mutu na ni wagira mutu ngitumana na gatuthi ndwe karia kega ni kariri we ndunengererie undu ni ane yuke guku Thika Road ri nyamu yo gwiciria iharia kiria iharia University ya KU yakoragwo haria thiini ndona haria China kiria handu gukunga na hau ndimionete handu hangi riu ri haha ndikimenyete hau maraneo ng'ang'ana ngutue ri umuthi makineo ni njiuru gwena gaswira umuthi ni kuneo ina mbui no ndikineo munyamu ukineo mte na ekarete to hari udeciria kaweciria atia mundu itu kaona gap ya biashara iyo na hatire gap ya biashara ona kanini akone 15 andu acio ni ateithiku no gatungi kauri o hindio ngithoma mohoro mundu anyandikira ajuria kwa iguka ri aya na tuakarau kwao ciguthie kwao ndagwira atiriri ndureki wikirito mundu ndingihota gucokia i uria ngwendaga gugicokia ndigucokia ona ndiro ngwendaga njokia no guo ngwendaga gucokia ndona atiriri ndauga guo ri mundu no igwike tarumana no akiuge no ni ndikwenda kwaria muno onehu no ndakiaria na mwandiki witu gwitwo ngure andake mwira akirumire ndeto iyo nigetha tukimenye program iyo ikihana atia 1500 ici iri ne kuri hakuhitukira ikundi cia uringi meyumbite ikundi makerwo cikone wane na ikundi anene maneo na nigetha marihe nigetha National Oil Corporation ikioneka nyamu riu hau ndiuwi hau nitwikirwo icio ingi cia karauri we ndimuhe ndahoria microphone nduigana gutuhutiria uria kuria gwaikaire andu akuria methayu na matire na problem mahoreire muno ni ndimute kimaugire mathaa matatu na matiakire na fujo no icio ingi riu ndikandikiru ri reke nyambe ndoke mwena ucio Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika